tafadhali simameni wazee na nikitaka tuanze. Nani hivi? Tulimshokeria gaga ni kwa ona hideri tuinga wena wengai tuina mwenyewe ushindi wega ni watu wanamuraka kwa matini na watu hicho badi wanaendelea tulelekea kuburukia mwili wa watu ya mwanani dai na hinyore mbone tena kuruwe gai turaho ya warata mudanyo yukora gore mwito munoka wa matini turenda kwenea Kongo ni kutura gwita mahinda kwa mahinda witikire ngai witu na tuthii nyumba-ini yaku ngai wa muoyo utwarane hamwe na ithu family Kamau Mwathani wendo nĩehereirie ũrĩ hamwe nawe kĩhoya kĩambĩrĩria kĩega kĩa rũciinĩ rũrũ ngai ona kĩrĩkĩro kĩega twahoya rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ Thank you. Okay, thank you, Muno, Chairman. This year, or we are going to get to the Clergy, where I don't know the Marumariko. That's it to Tijera. Laniguda to get or to Kahana in Kenya. Family told me the opportunity. The man for one money, Muedo. Na raisi tu awale ya tunani na venya kufake teo kote kandele ni mtu hati na deka siho ni kule tatoa belia kuna mwili wona mwili tafadhali usoke gari mbele ya umma ataikoni ya kupiesi kama ugutua tare hiyo tuuti kwa hapa nao nigela mahote ututeja kututoa mwili gari wona wadi gari ni akoduma na gari hemu duweta wa David Maina David ya kuoko akoduma na gari kumwele na ndikoroze gari yokire tare na yutie kile kimwe kana igere bado mudusho yo kumwona nigera ahote gukwa ya ndwara kwa matai na gari na kuma haha turadi kanitha ile banana otogo to tari ni chairman hada sakanga was this case and Michael and all radios tusoke tulima kuru soke to bate kaniko ine kule ikapo na hatari wao kule amaga ni kuja tuzikuru ya hapo na ya kama makome haha na hivi atumia sio kanisa ameofome haha tukogoje nani kusia kwa mwana wako haha ndio yesi haha nigera tukiye kanzeni kwa kile kimwe haya mashaba ine atikaye gukohe gari ukira mbere ya gari ya mwire nigera tukima hau tukigira haya kanzeni haha ndio wa kaide jiro kiasi tuikugira hau tukogoje tume gari ya mwire ugo twakinya mashaba ine gari site kile kwa mahau nigera tukogoje kimwe thank you Agora vamos ver a tua teoria na o que é muito novo e ela opa vai ter o local para o mesmo ou seja daí muito na tua real lepo Dekore korori muegama na toge kia chona amuga ina toire oko atodo de kagera mosie digoro
wakirinde nokire na ngoro menye wega mesiria mamwere mendaga gutiga waga muoyo na mwere ugathikwo tuike tiri Sothereria Jesu mwendwa witũ rĩtwa rĩake tagwo wa mathĩna nĩatoririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya gwa ithe witũ marĩ horo wa mabaragania rũgendo-inĩ batire no kwa ithe witũ kũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ mũndũ witũ tiga kwanĩria thamaki waro na wa mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo nokire na ngoro meciria ma mwĩrĩ mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke tĩri Sothereria Jesu mwendwa witũ rĩtwa rĩake tagwo wa mathĩna nĩatoririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya gwa ithe witũ rũgendo-inĩ maikaire atĩa na kwarĩ na thĩna rũgendo-inĩ na mĩago ya ikeno cia gũkũ thĩ mwendwa witũ rĩtwa rĩake tagwo wa mathĩna nĩatoririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya gwa ithe witũ
ciana cia Gawagia Kimani Wacha tu ikae hapo na hii ni yangu. Nitaicheji tu. Unaweza nipate ni moja tu. Kama imejaa. Leba. No, dikira to nei higa. Dikira, nego ka wikira higa.
two, one, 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 two. Twetekere kuingira kanitha, tuingire kanitha. Twi hakuhĩ kwambĩrĩria service. Please, rekei tuingire kanitha. Tuingie kanisani sasa. Ibada iko karibu kuanza. Tafadhali tuingie kanisani. Na karibuni sana kwa wenye wametoka mbali. Naona kuna wageni wanaendelea kufika. Karibuni sana. Hapa ACK St. Michael and All Angels. Karibuni. Ukayo uwo mukite. Thengio ni gukinya. Nindauga muingire kanitha-ini tafadhali. Ndenda guturia kama haha. Muingire. Ndauga tuingire, turenda immediate family haha na kama. The immediate family na kama no ndirenda gutigwo nao haha. Twetekera igwathika. Twarikia kugeithania tuke tuingirite kanitha-ini. Tuingie kanisani. Thengio ni gukinya, tuingire kanitha nigetha twambĩrĩrie igongona.
Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe nĩ tũkwenda kuoya mweke ũyũ kũmũnyita ũgeni igongona rĩrĩ rĩa mathiko ma David rĩrĩa tũkĩte tũmumagarie na nĩ tũkwenda kũgatha Mwathani mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũyũ na makĩria mathiko maya makorwo makĩrĩ na mbura rũcinĩ na nĩ kĩrathimo kĩnene mũno kũrĩ Mwathani. Amen. Unyite na guoko jikarage nawe ndikuire muti wakwa mbero jikarage nawe mathina-inĩ mothe nĩgetha David Kamau Kimani uronyita thayo uria Kristo wa ubatithio waku we uramwamũkĩrĩte thĩinĩ wa ũtũũro waku thayo oro ũcio ũroikara na andũ a mũciĩ wanyu arĩa mena ruo rwa gũtigana nawe ũguo tũkũũria Ngai Ithe witũ thĩinĩ wa Mwathani witũ Yesu Kristo. Amen. Magatũũra ona Jesu Kwa
merio goro na inyena motige oruoko uga igoro igoro na mama gatora igoro todo wa muthenyo wo muthi mwathani Ngai tugioka tuganite haha kuhurukia mwathani baba murata na brother na sister mwathani Ngai, a mentor and a friend, Bwana David Kamau Kimani. Nitugukuhoya mwathani Ngai utuhe uhoreru ngoro-ini citu muno makiria family yake mwathani Ngai, na nigetha mwathani Ngai tukorwo na ngwataniro mwathani Ngai iria gwitikirikana kuri we mwathani mwega, na nigetha mwathani Ngai magongona maria mothe tugukurutira metikirike na kuri we mwathani Ngai, na nigetha mwathani Ngai tukirikia ngumo na ugoci igucokerere. Niturahoya roho waku Ngai ukorwo hamwe na ithwe tunyite ugeni guku, na nigetha mwathani Ngai maria mothe tugwika ututoranirie tondu ithwe twi amiri mihuthu ona ngoro huthu mwathani Ngai. Ni moko-ini maku riu tugwitega na twineane, na nigetha mwathani Ngai witikire gutuhoreria hariwe, na ni thakame-ini ya Kristo Jesu mwathani witu kuhoya gwitikia ona gucokia ngatho. Amen. Inagerai mwathani andu othe agukuthi mumugoce mukenete mwanirire kuya inama na ithwe tukukuira mwathani ukai tokai uguo tukukuira aya nikai ukai nyothe tukukuire mwathani ukai nama tukukuire mwathani ate mwathani niwe mutumbi na turekerete giake rũruũ rĩarĩithagia na niwe mũrĩithi mwega na maũka inyuothe tũkũngũĩre mwathani ũkai inyuothe tũkũngũĩre mwathani tonyerai hingo ciake mũkĩmũkũngũyagĩra mũgathage rĩtwa rĩake amu nĩguo kwagĩrĩire ũkai inyuothe tũkũngũĩre mwathani ũkai inyuothe tũkũngũĩre mwathani tuge tondũ mwathani nĩ mwega ũtugi wake nĩ mũingĩ ningĩ we nĩ wa kwĩho nĩ ithuĩ na manamaĩ ũkai inyuothe tũkũngũĩre mwathani ũkai
time. Gadai gai. Gadai gai atoaya. Indebe naraika. Ewe mwenga ne agato. Ide morio onaro. Okai okai nyode. Toko go ere mwadani. Okai nyode. Toko go ere mwadani. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Wega wa mwathani witu Yesu Kristo uraikarania hamwe na ithuothe tukite thiini wa igongona riri ria kurukia David Kamau wa Kimani uria mwathani arikitie gwita nigetha huruke mawira maritu athie gwake. Amen. Ngai ni mwega indi ciothe wire mundu ucio ngirutwe kanitha-ini koguo tafadhali urore thimo yaku ndikegurira igongona rigithie na mbere na aria magikorwo makiri na ngobia makirikana matigacikire igongona rigithie na mbere anigetha Ngai aturathime hamwe ithuothe. Tukanite haha niguo tuhurukie mwiri wa muru wa ithe witu David Kamau uria mwathani arikitie gwita acoke kuri we. Ningĩ twĩtĩkĩtie ta ũrĩa Kristo akuire na akĩriũka noguo arĩa othe makuaga thĩinĩ wake makariũkio tondũ Ngai nĩakamacokeria muoyo hamwe na Jesu Kristo. Reke ithuĩ tuikare thĩ tũhoe na ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we. Nĩwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tuombere cia gũtũigana na ũtware mehia maitũ o ta ũrĩa twĩrĩgĩra matwĩhagia. No kũhonokia tũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage ngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda igocwo irio ciakwa iria ndĩaga marĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũhe muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia kwe ũngetheria hinya waku ingĩikara gatha uwe muthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga ũrĩ ũtheri na kwĩnu na ningĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage. Tuhoe na ihoya rĩa ritania. Ũndũ o wothe nĩ ũrĩ hĩndĩ na ihinda rĩaguo. Nĩ kũrĩ mahinda ma ũndũ o wothe gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ ũcio kwĩ ihinda rĩa gũciarwo na ihinda rĩa gũkua ihinda rĩa kũhanda na ihinda rĩa kũmunya
ihinda rĩa kũmomora, ihinda rĩa gwaka, ihinda rĩa kũrĩra, na ihinda rĩa gũtheka, ihinda rĩa gũcakaya, na ihinda rĩa kũina, ihinda rĩa kũhĩmbĩria, na ihinda rĩtarĩ rĩa kũhĩmbanĩria, ihinda rĩa gũtarũranga, na ihinda rĩa gũtuma, ihinda rĩa gũkiraki, na ihinda rĩa kwaria. Jesu nĩkenaga nĩ wendo ũcio waku ũgĩtĩkĩra kũngwĩra ona itarĩ kĩene gĩkĩrĩgĩrĩro kĩrĩa itarĩ mbere gĩathũ mbere ũnjigĩ tafuta nayo mekuru yareka kaire mashanene aidya gai wakwa asidikano herepo chero elia hinya twika modogoria na Akristiano rwĩmbo rũu tũkĩrũina ndĩrenda tũrũine kuma ngoro-inĩ thĩiniĩ piũ nĩgetha tũgathe Mwathani ihinda rĩrĩ. Tũkĩrĩkia kũrũina ũkorwo wĩrĩte Ngai kiugo kĩmwe tu igũrũ rĩa family ĩno ona igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Nĩkũ niĩ ndokire rũcinĩ ndarĩha muoyo, nĩkũ ũrokire rũcinĩ warĩha rĩera. Tũhuhagia rĩera rĩa Ngai na korwo tũhuhagia rĩera rĩa andũ amwe tũtingĩrĩ muoyo, no Mwathani tondũ nĩ mũnene mũno na akoragwo tũigananĩtie ithuothe, ũmũcokerie ngatho tu. Ona amwe ndiĩ wĩraga kanitha rĩ, wĩre Ngai tu nĩ ngatho nĩ kĩheo kĩa muoyo, ona mwĩre nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ngoro ya nyina wawadia na ciana ciake, nĩgetha Ngai athiĩ na mbere na kũmaheaga. Tũrũine wega kuma gĩbungo gĩa kerĩ. Amba guoko gwaku na igũrũ ũguo, amba guoko gwaku na igũrũ ũguo. Mĩkuru yarikana irĩma cianeneha wĩndeithia Ngai wakwa acindikano rĩrĩ kuo njerũhĩria hinya twĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma nĩwakirĩrĩirie hau mũtharaba-inĩ ũkĩambwo nĩ
Ndaigua kau kago igwe ati Ngai uria wariho ati ni Danieli ona riu ari na hinya ndagarũrũkaga we nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga ona hĩndĩ ya mathĩna ndagarũrũkaga tũine mĩkuru ya rika naye macianeneha kwĩndeithia Ngai wakwa atĩ ndikanarĩre njerũhĩria hinya tuĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kira tu mbere ya Ngai umuthaithe umwire nĩ ngatho tu nĩ kĩheo kĩa muoyo gũtirĩ kĩndũ haire Ngai gũtirĩ kĩndũ thire kũrĩha gũtirĩ mbiru ũrĩhire rũcinĩ no Ngai atwendete ũguo tũhũ o ũrĩa tũhana na mawonje maitũ na mathĩna maitũ we Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Our God is a faithful God and he is a good God that he has given us this day. Akoya David nigetha tucokone nyũmba-inĩ yake tũmũgathe na tũmũkumie mwĩre tu nĩ wega korwo thiaga kwa mũndũ makũhoya muoyo rĩngĩ ndũngĩrĩho rĩngĩ mbeca kwingĩathirire tene nĩ kũgũra muoyo na rĩera but who is like God? Our God is faithful. Mũthaithe mũno no mũkumie tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega. We thank you, Father. We give you the glory. We honor your name, Jehovah. Thank you, Jesus. Wega wagwito nole wanekave no thaka wakwa ndore wonekana kando gathugu kone mundu wathi nĩnginyĩrĩra gĩnyathiĩkawo na manĩũthi nĩndĩ gũkũ thĩ ti gwitũ gwitũ nĩ kwega gũtihana gũkũ thĩinĩ gwa thĩna gwitũ nĩ matu-inĩ nĩriragĩria gũkinya mabataro-inĩ wega wa gwitũ ndũrĩ waoneka thĩ no thaka waguo ndũrĩ wonekana kano gathugu ndwone mũndũ wa thĩ nĩnĩriragĩria thĩnawo na gũkũ thĩinĩ na mati wa Kristo nĩgathĩrĩria mũciĩ wa matu-inĩ onawe ũngĩenda no gũtuĩke gwaku ũrabatarania wĩtĩkie Jesũ wega wa gwitũ ndũrĩ woneka thĩ no thaka waguo ndũrĩ wonekana kano gathugu ndwone mũndũ wa thĩ novyo ndĩriragĩria thĩnawo one ndiarigĩrĩrio no nĩnderutĩire gũthiĩ gũcarie arĩa ingĩganĩra ngĩoya ikinya rĩa wĩtĩkio gĩtwaitwa ndakinya igũrũ no oya guoko
Ugaraga wa Kristo. Asi wega wa Kristo. Dole wonekane. Nothaka wakwa. Dole wonekana. Kanoga thugu. Doni mundu wathi. Nokyo ndirira. Mainge muno digete na thutha ona ni mainge gutunga njira-ini megana moru cioti thina wakwa muoroto wakwa no ngakinya iguru wega wa gwitu nduri turugamite oguo nituguthoma thaburi ya 39 ndaugire atiri ningwirithia mithiri-ini yakwa nigetha ndikae kwihia na rurimi kanua gakwa ningukoha na mukwa hindi iria uria mwaganu ari mbere yakwa ngĩikara ta mũndũ ũtangĩhota kwaria gĩkiraki ngarega kuga ũndũ ona ũrĩa mwega naruo ruo rwakwa rũkĩarahũka ngoro yakwa ĩkĩhĩahĩra thĩinĩ wakwa o hĩndĩ ĩyo ndathikĩrĩte mwaki ũgĩgĩakana ngĩikara ngiuga atĩrĩ na rũrĩmĩ rwakwa Jehova menyithia ithirĩro rĩakwa ũrĩa rĩtariĩ menye matukũ marĩa ngereirwo ũrĩa maigana menye atĩ ndĩ wa muoyo mũnyinyi matukũ makwa rĩ ũmaigananĩtie na maramata marĩa maramatagwo ũkũrũ wakwa ti ta kĩndũ harĩwe ti itherũ mũndũ o wothe ona rĩrĩa ekinyĩire no kĩndũ kĩa mana mũndũ ona ũrĩkũ atũraga acangacangaga ta arĩ kĩruru mĩhang'o ĩrĩa matũraga nayo no ya tũhũ mũndũ ebũthagĩra indo na ndamenyaga ũrĩa ũgacihakũra naruo Mwathani ũndũ ũrĩa ngetereire ũkĩrĩ ũrĩkũ kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩrĩ o harĩ we ndeithũra harĩ mehia makwa ndũkandue kĩmene kĩa mũndũ ũrĩa kĩrimũ ndaikaraga itakwaria ngarega gũtumũra kanua nĩ ũndũ maũndũ macio niwe wamekĩte njehereria itũritũ rĩakwa mbara ya guoko gwaku nĩ ngũninwo nĩyo we waitĩka gũtaara mũndũ ũkĩmũrũithagia nĩ ũndũ wa waganu wake ũninũkagĩria ũthaka wake taũrĩtwo nĩ mũthũa ti itherũ mũndũ o wothe no kĩndũ kĩa mana igua kũhoya gwakwa Jehova ũthikĩrĩrie ngĩgũkaĩra ndũkareke ngirĩre maithori amu niĩ ndĩ mũgeni waku ndĩ o mũrarĩrĩri o ta ũrĩa maithe makwa mothe matariĩ no kĩndege nĩguo njoke kũigua wega itanathama gũkũ njage gũkorwo ho rĩngĩ ithuothe nĩ tuge ciugo cia ũgooci ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene amen. Magerio nĩ maingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũrĩ rũgendo-inĩ bara no tũkuona na tũtigĩtorio tondũ twĩna Jesũ
gotwekania kereti kĩa nduma nginya kũrĩ baba ngagirio maithori kũrĩa ngakenaga ngeinia thũmbĩ yakwa Nĩnduĩte itua niĩ gũtũũrĩra Jesũ nama ũcio wandutire mũkuru wa nduma nĩkĩo nĩngenaga nĩ thakame yake ĩyo yaitĩkire kuma mbaru-inĩ ciake nama ngenaga ndamenya atĩ nĩ mũgendi ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma nginya kũrĩ baba ngagirio maithori kũrĩa ngakenaga ngeinia thũmbĩ yakwa. Bwana asifiwe. Tũgũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai kuma Luka 2 twambĩrĩria mũhari wa 32. Luka 2 wanjĩrĩria mũhari wa 32. Kei tũthiĩ na mbere akorwo nĩ tuonete. Naguo ũtheri wa kũguũrĩrio andũ a ndũrĩrĩ ona riri wa andũ a kũu a Isiraeli nao ithe wa nyina nĩ magegaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maririo nĩ andũ ako. Nake Simeoni akĩmarathima akĩĩra Mariamu nyina atĩrĩ, kana gaka nĩgagatuo ga kũiguithia ona gagũkĩria andũ aingĩ a Isiraeli, ningĩ gatuĩke kĩmenyithia kĩrĩa kĩretendagwo ona riri. Rũhiũ rwa mbara nĩrũgagũtũrĩkia ngoro we mwene, nĩguo meciria na ngoro nyingĩ magũke. Na nĩ kwarĩ mũtumia mũnabii wetagwo Ana, mwarĩ wa Faure wa mũhĩrĩga wa Aseri, nake arĩ mũkũrũ mũno, aikarire na mũthuriwe mĩaka 7 kuma ahika, na nĩ atũire arĩ wa ndigwa mĩaka ĩngĩ 44. Mũtumia ũcio ndoimaga hekarũ, no atũragĩria Ngai ndu, akamũhoya ũtukũ na mũthenya, akĩhingaga kũrĩa irio akamũthaithaga. Nake akinya oro hĩndĩ ĩyo akĩgatha Ngai, akĩheana ũhoro wa kana kau kũrĩ arĩa othe matũire matanyaga ihĩndĩ ĩrĩa Jerusalemu gũgakorwo. Nao mahingia maũndũ marĩa mothe mathanĩtwo irĩra-inĩ cia Mwathani, magĩcoka Galili, makĩinũka itũũra rĩao rĩa Nazarethi. Ithomo ritũ rĩgũkinya hau. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Rĩrĩa hinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa, ndoraga Mwathani mũtharaba-inĩ, ngona ũkirĩrĩria ũrĩa kirĩrĩirie, ngongererwo hinya rũgendo-inĩ rũrũ, na makenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi, ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma, nginya kũrĩ baba ngagirio maithori kũrĩa ngakenaga ngeinia thũmbĩ yakwa. Magerio tuonaga rũgendo
Ati maundu manene Maria twaigirwo iguru ati Matomaya maito matire mamaigwa maitho maya maito matire mamona na ninge twatoria netokona mothe genaga ndamenya tene muge Tinie ngire gotekania ereti kya duma Inye kore baba nagirio maithori kuria ngakenaga kenya thũmbĩ yakwa tiga gwĩtigĩra imakania ciothe nawe wĩhoke mwathani ewe hinya waku ati agakwehereria mitego ya ngoma Nduma ya tumana ewe ũtheri waku ati kenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma nginye kũrĩ baba ndagirio maithori kũrĩa ngakenaga kĩnyia thũmbĩ yakwa. ati tutige gwĩtigĩra tondũ twĩna hinya wa mwathani nyina wa wadia na Kimani na Gatimo tigai gwĩtigĩra tondũ mwathani hamwe na inyuĩ ihinda rĩrĩ nĩtũkwenda kũria Lazarus Kimani ũrĩa ũgũka gũthoma rũgano na nĩ nderwo ũrĩa gũthoma rũgano nĩ ebangĩte nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ maratũrũmĩrĩra na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. It is well with my soul. With my soul, it is well, It is well with my soul. it is well, it is well with my soul, with my soul, it is well, it is well with my soul. Mwathani agocwo rĩngĩ nĩ ithuĩ akũri nũtuga Mwathani agocwo maita matatũ. Mwathani agocwo rĩngĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Lazarus Kimani na mũthuri ũyũ ũkomete haha nĩ my uncle wa hakuhĩ mũno nĩ tondũ nĩ anyina ũmwe na mami na kanyamũ gaka ndĩraigua gakĩruta mũgambo wega. Hihi wĩna microphone ĩyo ya guoko. 1 2 ino ndaigua kiuga igĩthoma wega. Nĩtũgũthoma rũgano rwa mũtigaire David Kamau Kimani. Mũtigaire David Kamau Kimani aciarĩirwo gĩcagi-inĩ kĩa Kamũgũga, Kikuyu, Kiambu County, mwana wa mbere wa David Kimani Ng'ang'a na mũtigaire Esther Nyambura Kimani mweri 23 wa April tũmĩtaga na Gĩkũyũ mweri wena mwaka-inĩ wa 1956 maciaranĩirwo na Wallace Njenga, mũtigaire John Wawerũ, Isaac Ng'ang'a na niwe ũĩkaine ta Kabaũ, Margaret Wanjirũ na niwe mami, Diana Muthoni na Martha Wangui. Ũnyinyi wake. Kamau mũnyinyi arĩ mwana wĩkĩo mũno, arĩ mwana wĩkĩo, mwathĩki, mwendi andũ na mwĩnyihia, mũtugo ũrĩa akũrĩte onaguo nginya hĩndĩ ĩrĩa ahurũkirio nĩ Mwathani. Thutha wa aciari ake gũthamĩra kũrĩa Nyandarũa handũ hetagwo Shamata scheme kana Mathito, hau nĩho Kamau anjĩrĩirie kuonania kĩo gĩake mũno tondũ nĩ ateithagia aciari ake
na mawĩra marĩa ciana cia tũhĩ cia mahinda macio ciarutaga ta biacara na mangĩ maingĩ. Gĩthomo gĩake. Kamau akinyia mĩaka ya gũthiĩ cukuru mwaka-inĩ wa 1965 nĩambĩrĩirie gĩthomo gĩake cukuru wa Penrose Primary School ũrĩa ũĩkaine ũmũthĩ ta Kaheo Primary. Nĩarĩ mwana mũgĩ mũno nginya gĩthomo-inĩ, arĩ mwana mũgĩ mũno gĩthomo-inĩ gĩake. Nĩarĩkirie gĩthomo kĩa mũthingi mwaka-inĩ wa 1971. Wĩra wake. Mũgĩkũyũ akiuga mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia. Kamau akũrĩte mwana wĩkĩo na wĩhinya na ũgima wa mwĩrĩ. Nĩandĩkirwo wĩra wa mũgũnda eta mũnyabara na nĩwe ũĩkaine ta manager. Na thutha ũcio nĩatigire wĩra wa mũgũnda na agĩcoka gũkũ Kiambu na akĩambĩrĩria kũruta wĩra wa biacara. Nĩathire cukuru wa driving na agĩthomera gũtwarithia ngari na akĩmenya. Nĩandĩkirwo kambuni-inĩ ya kwendia mĩgate na nĩwe wendagia mĩgate Kiambu taũni yothe. Nĩahotire gũcokanĩrĩria mbeca ciake wega na akĩgũra ngari yake na akĩanjĩrĩria biacara ya matatu. Nĩ ũndũ wa wega wake nĩagĩire arata aingĩ mũno. Ũmwe arĩ mũthũngũ wetagwo Wilberg warĩ na kambuni ya Clearing and Forwarding. Nĩetire Kamau na akĩmwandĩka wĩra ũcio. Na thutha-inĩ mũthũngũ acoka kwao, Kamau nĩandĩkirwo wĩra nĩ Express Kenya kũrĩa arutire wĩra mĩaka 2.5. Nĩacokire akiuma kũu na akĩandĩkwo nĩ Cianda School Kawaida kũrĩa arutire wĩra wa ndereba na akĩambĩrĩria biacara yake. Kũhikania. Mũtigaire Kamau nĩmendanie na mwendwa wake Catherine Jane mwaka-inĩ wa 1983 na magĩikarania ta mũtumia na mũthuri kũringana na mĩtugo ya Agĩkũyũ o kinyagia mwaka-inĩ wa 1995 rĩrĩa manyitithanirio kanitha-inĩ wa Mary Immaculate Kanunga. Nĩmatanaheirwo na ciana na nĩcio Winnie Wadia, Rav, Anthony Kimani, Charles Gatimu na tũguka twake Brian Bugwa na Lotoya Kimani. Kanitha nĩabatithirio mwaka-inĩ wa 1999 kanitha-inĩ wa Mary Immaculate Catholic Church. Thutha ũcio nĩmathamĩire kanitha-inĩ wa ACK St Michael na All Angels Banana. Ararĩ mwamũre kĩama-inĩ kĩa athuri gĩa Kama. Arĩ mũmemba wa Nazareth Gachoroi Self Group. Gachoroi. Thank you. Gachoroi Self Group. Ndwari. David nĩambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ mwaka-inĩ wa 2013 na akĩoneka ena cancer ya oral cavity ĩrĩa ararigitagwo Texas Cancer Center, Nairobi. Let me repeat there. Na akĩonekana reke twanjĩrie hau ha David. David nĩambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ mwaka-inĩ wa 2013 na akĩonekana ena cancer ya oral cavity ĩrĩa arigitĩirwo Texas Cancer Center, Nairobi na akĩandĩkĩrwo gũthiaga clinic Nairobi Hospital na akĩhona. Mwaka-inĩ wa 2023 nĩambĩrĩirio gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na nĩakoretwo akĩrigitwo thibitarĩ wa Aga Khan, Kijabe na Sunnyville. Kũrĩ mweri 28 mweri wa 10 mwaka wa 2024 nĩaiguire mwĩrĩ ũru na akĩguthũkio thibitarĩ. No kũrĩ mweri 29 mweri wa 10 mwaka wa 2024 nĩahurũkirio nĩ Mwathani ena mĩaka 68. Nĩatiga mũtumia wake Catherine na ciana ciake 4 na tũguka twake. Tukiugia atĩa Mwathani waheanire David Kamau Kimani na nawe wacoka kũmũigĩra. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Thank you.
wekaga magegania wĩkũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya njye nawe wĩ mũndũ wĩreri tiga warĩ mwena wako kĩndũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wataragĩria kanjĩra atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũihũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩreri. Mwathani agocwo rĩngĩ nderwo no ningũthoma na gĩthũngũ gaka nĩkaruruma mũno kaba kaunima na nderwo no ningũthoma na gĩthũngũ ndiahĩtũkĩte ndarĩ na ndii na arĩ hakuhĩ gũtuĩka ndii maina na ti gũkĩga ngwĩciria nĩ mathĩna marĩa marĩ kuo bishop wakwa no ngĩkũgeria theology ya mũndũ agĩbatiĩ kuga theology gũciarwo or birth. David Kamau Kimani was born at Kamugoga, Kikuyu, Kiambu, being the firstborn to Mr. David Kimani Nganga and the late Esther Nyambura Kimani. On 23rd April 1956, his siblings are Wallace Nganga, Aris Jega, the late John Waweru, Isaac Nganga, into bracket Kafau, Margaret Wajiro, Diana Mudhoni, and Mother Wagoi. Early life. David Kamau brought up in Shamata scheme, Masto, after his family relocated to Nyandarua County from Kiambu. He was obedient and assisted his parents in house chaos and business. Education. David Kamau was enrolled in class 1 in 1965 in the Penlos Primary School, today Kaheho Primary School in Shamata, Nyandarua County. He was a bright boy and always performed well. He completed his primary education in 1971. Work. David Kamau acquired his first employment as a farm attendant and manager at Shamata, Nyandarua. He later relocated to Kiambu, where he was employed as a business and a farm manager. After enrolling in driving school and qualified as a driver, he was employed by a bakery company to supply bread in Kiambu town. Because David Kamau was a hard-working person, he later managed to have his own vehicle and engaged in matatu industry. Kamau was a very friendly and social person, and due to his virtue, a white man by the name Wilberg employed him to assist him in managing his clearing and forwarding company. When his employer went back to his country, Kamau got employed at Express Kenya, where he worked for 2.5 years. He thereafter got a job at Chanda School at Kawaida, where he did not work for so long before retiring. Marriage. Kamau met the love of his heart, Catherine Jail, in 1983 and got married in a customary wedding. They later solemnized their wedding in 1995 at Mary Immaculate Catholic Church, Kanunga. They are blessed with 3 children, Winwa Dear Love,
Anthony Kimani, Charles Gatimu, and grandchildren Brian Bogwa and Latoyo Kimani. Church. The late Kamau was baptized in 1989 at Mary Immaculate Catholic Church. Later, they joined ACK St. Michael at all ages Banana. He was a member of Nazareth and Gachoroi Bishop Group. He was a staunch member of Kama in the same church. Sickness. David started healing in 2013 where he was diagnosed with oral cavity cancer, which was treated at Texas Cancer Center, Nairobi, and continued to receive chemo at Nairobi Hospital. On 2023, he developed heart condition where he was receiving treatment in several hospitals like Aga Khan, Kijabe, and Sunview. On 28th November, is it November or October? Yeah, in October 2024, he started feeling unwell and was rushed to the hospital. On the following day, 29th October 2024, he succumbed to his illness at the age of 68 years. He survived by his wife, Catherine, children and grandchildren. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Glory and honor to our God, Lord. Thank you. Tumuhurire roho rwega. Niguthoma thoma ti kugeria geria. He has really tried. Let us appreciate him once again. Some of us, if they can be told to come here, they cannot even dare to come, because even to see all these eyes, matingiomereria maitho maya mothe maroraga mundu e haha. Koguo, thank you, brother, and keep it up. Na ndukaneire no githungu no we. Amen. Thank you very much. I want us to sing in our booklets. We will sing Ngoro Yakwa Ndumukumie. As we see the photos from second page, first page, uthi wone ora muturire uthiaga ugicenjagia. Aria nini mone marorete gukura, tuikionaga urore mbica icio wega, wone uria muturire uthiaga ugicenjagia, tondu tuheagwo mabuku maya tuticirораgira na ni marakirutite. Riu hingura uria ukaga tukinaga rwimbo ru praise and worship gitukoragia uthi ukirora mbica icio nigetha uhoro ucio ukorwo wi mwega. Ngoro yakwa ndumukumie, kumia uria munene, tondu ndimukure niwe tonie wa kumuinira, mugocei muinirei muthamaki munene, tene
ucio ukirora mbica icio no wone nyina wa die muiritu mena muthee wake hau boyfriend yake ucoke urore gakeri umwone hau na mubuto na thuti na nyina wa dia na karinda kau ucoke uthie na mbere wone muzae hau ahoreire riu riria kiriaga maisha biu muone hau ucoke umuone hau mena mabogi make naona mena mabogi me hau matatu mabogi watatu wako hapo ucoke umuone hindi o hiki hahe nyihitie nyina wa dia no riu akakiamukira kiheo ucoke uthie wone bicere me hau na ciana ciake mzae nyina wa dia Kimani na my brother Gatimu kupewa kumatane okoragwo we mukuhi ndona nona ciana ciaguragirwo thuti maria nini mekiraga thuti wone wendo wa ciari coke umune hu mena itha wa Njeri makiamurwo kama uke na rugeno ruru wothe cio ciothe ni guguthomithia kaundu wone muturire uyu ni vanity of vanity na muturire uyu ukoragwo wina sama muno na wi mwega muno na ria mundu ona tuindo tundu ta tutu ni akenaga muno iria dini bugu aranjira atiriri gabica gaka ke haha gaka mena yellow ri ni riria ndumeragwo 1 2 3 ikahurwo mbica no menya ndumathiaga nginya studio no muthi uyu Ngai ni atuhete thimu cia kuhura mbica Ngai ni atuhete andu aitu athomu nginya mukuri no neira ni woro ya video Eka itu wa goro amen Ngai ni mwega ndana mutu ona weriraga kuohera agakuhonia mĩrimũ yothe akariganĩrwo nũrĩ wehia tũina rĩngĩ tuge Ngai nĩ mwega ndana mũndũ ona weriraga kuohera agakuhonia mĩrimũ yothe akariganĩrwo nũrĩ wehia. Mũthuri ũyũ aroneka nĩ arĩ na mathĩna maingĩ mũno nyina wa dia ndiũkaga nginya nĩ ahotaga gũkũgũrĩra cai agũikia mavibe nĩoneka nĩ ageragĩra mathĩna maingĩ mĩaka ĩyo nini no nĩ arigĩrĩria wega tondũ arakomaga nyũmba njega agaikara maica mega nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ nake Ngai mwene hinya wothe kuna ndarĩ thomea toe ona wena rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe nake Ngai mwene hinya wothe kuna ndarĩ thomea toe ona wona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe na mũndũ ũcio ũngĩ ndũgakue ngoro gĩa na hinya ihinda rĩaku rĩakinya kĩrathimo gĩaku no kenyitĩra mwĩrĩ ũguo rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tũkũigua tribute tuna tribute ya wife na ya children na brothers and sisters othe megũka haha mbere nĩgetha ũyũ arĩkia ũyũ ũngĩ agathiĩ na mbere ũyũ ũngĩ agathiĩ na mbere nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũihũrĩte hinya na rĩngĩ ngoro yakwa ĩyũire gĩkeno nĩ kũmenya rĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩ
sorry. Nina Lazarus nĩ tũracenjania. Mũrie mami witũ aregire gũtũbundithia gũthoma Gĩkũyũ nĩkĩ. Ũyũ nĩ nyina Adia, ndĩ mami mũkũrũ wa Brian, so kana tata wa Brian, njĩtagwo Irene, na I am born again. Nĩ ngũthoma tribute ya nyina Adia to her husband, David Kamau. I raised you. This is what David told me one evening last year. He continued, Jerry, you came to my home at 19 years old. We've been together for 40 years. Kogo, you've been with me longer than you were with your parents. We both laughed as we remembered all our years together. Now, as I remember that moment, I'm still in utter disbelief that you're gone. 41 years together made you seem invincible, to me at least. David was a humble man. Like he said, we got married at a very young age and we had our kids early. Like any married couple, we had our ups and downs trying to raise children while we ourselves were youth. We were the Gen Zs of those days, except we were not afraid of marriage or children. Kamau, thank you for the beautiful gift that is our children. I remember the Bible, God's promise in Psalms 103, verse 17. But from everlasting to everlasting, the Lord's love is with those who fear him, and his righteousness with their children's children. My dear husband, I will be eternally grateful to you for giving me the freedom to serve the Lord. It is he who has seen us through these 41 years, and into his mighty arms do I commit you. Fare thee well, David, until we meet again. Koma thayo mwendwa wakwa. Love, Catherine. Thank you. Koma kuekai ne makenagia mono jera ciaku cia ũthingu nawe hoke kumuingi na maũnjĩkago magegania na ndũndĩhagio nake na niĩrerireria ũgũtũkia nanane uga wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie gakũnengera ngoro igona ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Mũrĩega inyuothe amarĩtwo ndĩtagwo Batia, no nĩ my brother Kimani, no nĩ my brother Timo. I'm the first born na ndĩna ciugo nini tu cia baba na nĩ kuga tũgĩkũra twĩ ciana nini rĩ, I think nĩ niĩ ndarĩ mwana ũrĩa mũremi na maita maingĩ mami anjĩraga eterera baba wanyu oke. Baba ndoĩ kũhũra mũndũ, ta rĩu niĩ na Kimani witũ nĩ ithuĩ twarĩ anene, atũturithagia andu agatinda agĩtũcirithia wĩkire ũguo nĩkĩ mami aũka akamũria ũgũtinda ũkĩmacirithia ũtangĩmahũra. Nĩ tuge niĩ no ndare maita marĩa baba ahũrĩtwo na Kimani na Gatimũ I think matirĩ mahũrwo. Twĩ ciana nini atũraga na ithuĩ weekends, twathiaga nake mũno kũrĩa Mũigi, kũrĩa guothe athiaga na arata ake. Haha ũguo safari twatũraga nake, twarĩaga weekends nake, sausage, indo icio ciothe. Nĩ tũkoretwo na good childhood, tũreretwo wega, tũgacokia ngatho nĩ ũndũ ũguo.
Muthee arwara-ĩ, nĩ ndacokire ngĩrwara thutha wake. Koguo nĩ aratindaga akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ twahonire kamũrimũ karĩa gaitũ-ĩ, ngamwĩra nĩ twahonire muthee, but sad atĩ nĩ aracokire akĩrwara rĩngĩ, na ararĩ on and off, no hatirĩ hĩndĩ tũrĩ tweciria tũgeciria nĩ egũthiĩ. Na rita rĩrĩ nĩgetha oke pass, na ndwararire ũrĩa arwaraga mũno, arwarire tu hanini. Ben, it's very, very sad na kũmaka. Inyuothe nĩ mwĩhaha atĩ 1 month ago cũcũ witũ nĩ arapacire, and exactly 1 month we lose our father. It's not easy. He kiugo tũkwenda kwĩra mami witũ na ciana citũ. Kwĩna mũndũ areciria atĩrĩrĩ, is this family cast? No. Rĩrĩa ndarwarire-ĩ, nĩ nderaga baba witũ ngamwĩra atĩrĩrĩ, tũthomage ibuku rĩa Job, and hena verse ya Job yanjĩraga atĩrĩrĩ, nĩ nyonete ũrĩa wĩkĩte, ndanaigua, but this time I've seen what you've been doing to people. Na ngakorwo ndĩna wĩtĩkio atĩ Ngai nĩ ekaga maũndũ. And the same book right now nĩwe ĩranyũmĩrĩria, na nĩyo ngwĩra mami ĩmũmĩrĩria atĩ he hĩndĩ Job erirwo atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa ũragerera-ĩ, ũragerera tondũ Ngai nĩ agũthũire, you are cursed. But Job said, I am not cursed, ndĩ mũndũ ũrĩa Ngai endete mũno, na aroka kũndehera maũndũ maya nĩgetha angerie. These are trying times, so that maybe I can curse God. I'm not going to curse God. My family will not curse God, because whatever we are going through, we are going to praise Him. Ona moka marĩa moka maritũ, we are going to praise Him. Koguo nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ gũtwenda twendete, and sometimes these trying times citũmaga your belief ĩrĩa wĩtĩkĩtie ĩhane ta ĩgũtuĩka shaken, but our hearts are shaken, but our belief na ũrĩa twendete Ngai, it will not be shaken. Na nĩ ngenagĩra Ngai tondũ nĩ nyendete Ngai, nĩ ndendetwo nĩ kanitha, na nĩ buataga kanitha, na ndĩ kanitha igĩrĩ buataga, ĩno mami athiaga na priesthood ya Bishop JJ. Na those two churches nĩcitũmaga ngorwo ndĩna hinya na wĩtĩkio na kũmenya nĩ kũrĩ Ngai. So I believe that God is with us, na ena mami witũ na my brothers, na mũtũhoere mũno. Thank you. Salama rohoni mwangu, salama rohoni. Bwana asifiwe. Praise God, church. All brothers and sisters, come here. I think we are all here to in a tribute wa our late brother. Nĩ tondũ nĩma nĩ tũraigua nĩ tũrĩirwo, lakini tuko na nguvu juu tuko na Mungu. Reke ndĩmĩthome on behalf ya all of us. To our dear elder brother, you were our hero, our confidant, our best friend. From our earliest days, you were always there for us, guiding us, protecting us, and sharing in every adventure and challenges that life
blots our ways. We can't forget how you used to call us Wamami with lots of love whenever we met. The jokes you used to crack and the happiness you brought to us used to remind us about our childhood days where you took care of us with love and even carrying us all on your back without getting tired. Ginya okegea mukuru wa mutwe negotokuwa na ngoi. We can't imagine that you are surely gone and gone forever. Huloko horo kama wito, till we meet again, we will forever remember you all the days of our life. Rest in peace, our brother. We love you very much and we will always love you. Bwana awabariki. Jina ni Cecilia Mudhoni. Bwana ni Wallace Kimani, brother to the late. Bwana awabariki. Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Tuthiete wega ithengio ni gwi family ni tribute icio na riu tukwigira program ini ya presentations iria tugukorwo na ikundi tiganite iria cigukorwo na presentation. Nitugukorwo na Mama Shiro and group, Karigoine group, Kamau's brothers and sisters, tucoke turekererie na Mary Jabi tukirumanirira na odeyo uhoro ucio gukorwo wi mwega. Koguo Mama Shiro and group ninyo mukwambiriria. Karibuni. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Jehova inuka ciothe citu, Jehova inuka ciothe citu itwerere. Baya iga mwehoko aria thureku ikwayo yare kwandi gukaira ururu mokia mawiko maku eudengwa matuko makwa matana gethirikira matuko makwa marathirikira tandogo. Jehova gwata gukamaka uruiria twanyu nekinyario gukira gukira ori utota naiteka thutama ituriganire. Jehova inuka ciothe citu itwerere. Eribona cioragite andu aingi na ndiaku tukanirie gikuo
nina kaibirira indioki-inĩ gũkĩoneka kĩgoco arĩa makuire mangĩhota atĩa gũkwĩra nĩ wega nĩtwanaigua na twanathoma ũhoro wa tha ciaku ruta wĩra uge tũrĩaku o tũrĩa wĩngĩire mũndũ mwambe tũrwarĩ korokoro kĩhindũka nayo mĩnyororo ĩngĩmwaũka Gũthundũrĩre mwĩhoko rĩngĩ tondũ tũrĩaku tũtue matigari matha ciaku ona harĩa marakara makuma kanaga ta mwaki tũiguĩre tha rĩrĩa magũthũire matikoige ndũrĩ ũhoti ũrĩa mũthingu ona angĩgwa thĩ ndũrekaga pacane na mĩthiĩre yakĩngĩgũkenia nĩũmũtongora nĩũmũnyitĩte guoko ndakagwe ũgakinyithia magũrũ make handũ hariĩ Jehova gwata gũthamaka ũrũire andũ aku nĩkinya rĩũgũkira gũkira o rĩu tũtanaitĩka thĩ ta maĩ tũriganĩre Jehova hindũka nacio thũ citũ itwerere Jehova gwata gũthamaka ũrũire andũ aku nĩkinya rĩũgũkira gũkira o rĩu tũtanaitĩka thĩ ta maĩ tũriganĩre Jehova hindũka nacio thũ citũ itwerere Jehova hindũka nacio thũ citũ itwerere Jehova hindũka nacio thũ citũ itwerere Tumahũrĩre rũhĩ rwega. Karibuni group. Karibuni. Acio angĩ next nĩ Kamau's brothers and sisters. Makĩrĩkia ũguo nĩ inyuĩ mũkeharĩria nĩgetha tũgakorwo tũkĩthara mahinda. Mwathani agocwo nĩ ithuĩ twetwo karigũ-inĩ no nĩ tũkĩrĩ marĩtwa haleluya nĩ gatũra karĩa tũikaraga na nyina wa ndia oka nĩ ithuĩ akorire na nĩ mũtumia twendete mũno na nĩkĩo muona tũkĩte ũguo ona kũrĩ angĩ athuri matigwo kũrĩa nĩ mũtumia twendete tondũ nĩ okire na akĩnyitanĩra na ithuĩ kĩnyitanĩra na atumia itũra kĩnyitanĩra na itũra na nĩ tũkenaga nĩwe koguo nĩ tũmwendete mũno koguo ũrĩa aikaraga gũkũ ndacenjetie okire akĩnyitana na ithuĩ wega na nĩ tũkũgoca Ngai na rwĩmbo thutha wa nduma yothe nĩ kũgĩaga ũtheri kĩrĩro nĩgĩo tũkũ rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno ĩraya rĩothe athĩku marĩgĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thũ marathiĩ haragĩrĩrio
Mungu awabariki sana. Makofi mazuri kwao. Brothers and sisters wa Kamau, karibuni sana. Marigererio mao na metorere ao no ekagerera Bwana na asifiwe. Nekega Mwathani arogocwo. Ritwa riakwa njitagwo Margaret Wanjiru Kimani, na muthi no ngitwo nyina wa Lazarus. Bwana asifiwe. Turenda kuga atiriri, tiga Ngai akoretwo mwena witu, undu uyu ti muhuthu, ni undu muritu, no tondu Ngai ni akoretwo mwena witu, na makiria tukoretwo ithu tuciarirwo thiini wa nyumba ya Ngai, tukarererwo kuo, na nikio Ngai atunyitiriire gwata muthenya uyu twina kieha na ihoru ni gutigwo ni brother itu ria mukuru. Ithu tuciarirwo kanitha wa PCA, mami agacoka agakurina, nie ngaigua kumurumirira, na nikio nie ndiraigua ndina hinya na ngakena tondu nani ni numirirwo ni Lazarus. Mwathani arogocwo. Ni undu ucio ri andu marereirwo nyumba ya Ngai nikio twina hinya, na maranjira ati ndikaine gikurino nyine tao nigetha tutwarane tukirereirwo kwa PCA. Mwathani arogocwo. Uguo mwaigua ndahitia mumenye ni gikurino kumwekera, na ni njiguaga bishop akiuga ni ari mukurino ndie kana ni mukurino kana ndo muiguaga uguo, na ni ndakena ni gukuona muno bishop. Bwana asifiwe. Tiga wari mwena wakwa kindu erera thocia ngoro yakwa nĩcingĩahotire, tiga wanjaragirio kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte
Bwana na pewe sifa. Twakena nĩ tondũ wa ihinda rĩu tũkũhetwo na nĩ njũĩ Ngai no egũthiĩ atũhete hinya ona tũtigĩtwo ũguo tũtigĩtwo ithenya rĩu no rĩgũcokio mũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Niĩ nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Nyandarua, handũ he cama mũno hetagwo Oroborosat hau iria-inĩ, na Ngai twamũrathime. Amen. Na nĩ ũngĩarĩkia na amen. Thank you. Ngai tũmũhũrĩre irohĩ na acio angĩ nĩ kũinĩra Ngai witũ wega. Last but not least, twĩna Mary Jabi. Karibu sana. Mwathani agocwo kanitha, ngeithia yugo nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ tondũ twĩ ho. Ithuĩ atigĩtie muoyo, tũmũgoce na tũmũkumie na twĩharĩrĩrie tondũ igũrũ tũgathiĩ kũina. Nĩmũkoragwo mũkĩmenya ũguo? Igũrũ gũtirĩ wĩra tũkaruta. Njĩtagwo Mary Jabi, ngaciarwo nĩ Andrew Kamau na Mũcikũ. Ngahikio nĩ Njindirabu Ngũgĩ, tũgathiĩ na kũrĩa Naivasha. Mwathani agocwo. Njũkĩte kũhe nyina wa Ndia pole na family yake. Nĩ mũrata through my sister. Poleni sana. Ngũina ũhoro wa njĩra ĩrĩa twerekeire. Tondũ ithuĩ othe githĩ tũgũkua. Ĩni, tiratigara twĩ raini-inĩ, tũrathonga ta thibitarĩ ũrĩa ithongaga. Mwathani agocwo. Njĩra no nĩ njĩra njeke ya gũthiĩ igũrũ, na nĩ njĩra kwenda ũgĩ ningĩ kwenda ũthingu. Ndanacaria njĩra ciothe kĩndũ gũthiĩ igũrũ, hĩndĩ rĩu nĩmenyete Jesũ nĩwe njĩra. Gĩtige kuona njĩra ciothe tarĩ cia igũrũ, ciana na mbia na ithaka na nyũmba iria nene, mawĩtĩkio ma mĩthemba na kũmenya mũno, icio ciothe nĩ basici, Jesũ nĩwe njĩra. Shaitani ahenirie Hawa na ũũgĩ mũnene, marĩa mothe mekũhĩga mahanane na Ngai, marĩa mothe makĩingatwo nayo njĩra ĩkĩhingwo, ĩkĩigwo rũhiũ rwa mwaki rwa gũthiũrũrũka. Gĩtige kuona njĩra ciothe tarĩ cia igũrũ, ciana na mbia na ithaka na nyũmba iria nene, mawĩtĩkio ma mĩthemba na kũmenya mũno, icio ciothe nĩ basici, Jesũ nĩwe njĩra. Jesokire kũhingũra njĩra yo yahingĩtwo, arũnyita rũhiũ rũkĩmũtheca moko, rũkĩmũtheca nyarĩrĩ mathithi na mbaru, nayo njĩra ĩkĩhingũka, nĩkĩo nĩwe njĩra. Gĩtige kuona njĩra ciothe tarĩ cia igũrũ, ciana na mbia na ithaka na nyũmba iria nene, mawĩtĩkio ma mĩthemba na kũmenya mũno, icio ciothe nĩ basici, Jesũ nĩwe njĩra.
njĩra nayo njĩra yahingũka nĩyagĩire na watho maũndũ mothe mamenya matingĩgererayo ona maũndũ ma mũndũ mothe nĩmagirie hĩndĩ wakorwo na Jesũ njĩra nĩhingũre gĩtige kuona njĩra ciothe tarĩ cia igũrũ ciana na mbia na ithaka na nyũmba iria nene mawĩtĩkio ma mĩthemba na kumenya mũno icio ciothe nĩ pasisi Jesũ nĩwe njĩra. Wow, let us appreciate all those teams na tumahũrĩre hĩ njega. Wahota kuona mũndũ akĩrega kũhũra rũhĩ na nĩaregire kũhoya rũimbo. No nĩ kũrĩ mũndũ wagoca Mwathani, mũhũrĩre rũhĩ rwega. Asante sana. And it's okũgatha Mwathani mũno mũno, and we can say so far so good. We want to thank God so much. Tondũ Ngai nĩakoretwo agĩtwarana hamwe na ithuĩ wega, agatwĩka wega na agatũrathima igongona-inĩ rĩrĩ na ithe wa Wadia, na nĩma Ngai akĩrĩ hamwe na ithuĩ na akĩrĩ mwena witũ. Nĩtũkwenda ku acknowledge andũ arĩa marĩ hamwe na ithuĩ na arĩa mokĩte nĩgetha tũkorwo tũrĩ hamwe nao mathiko-inĩ maya ma ithe wa Wadia. Na nĩngũria kana nĩ kũrĩ na shifu kana headman. Do we have any? Oh, wow. Twĩna nĩ shifu? Assistant chief wako ũrĩa gũgwĩtwo? Wagacoru ĩni. Hũrĩrai assistant chief witũ rũhĩ. Asante sana Madam Chief, na God bless you so much. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩtũkũria athuri othe a kanitha kũrĩa mũndũ atungataga. Athuri othe a kanitha, if you are church elder from Anglican, from PCA, from Catholic, from priesthood, the bishop is here with us. Wherever you are, please stand, we acknowledge you. Athuri othe a kanitha. Eni, mekuo, tũmahũrĩre rũhĩ rwega mũno. Na acio matirĩ maũndũ maingĩ mekaga ũguo. Yesu nĩtũgũkũgoca Jesu gatũrũmeka Ngai. Yesu thakame yaku ĩtheragia mehia ndakũgoca Mwathani. We are happy to see you. God bless you so much. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Nĩ tũrĩ na ene pastor ukite ako miongoni mwetu ama apostle. Tuko na yeye, tafadhali. Kwenake. Oh, hau. Yes, please. Wegeteretwo tafadhali. Thank you, Pastor. Tumuhurire rũhĩ rwega. Asante sana. Nĩ tũrĩ na timu yakwa ya music. Twĩna Bwana Mũnene, twĩna Michael na John na Karogo. Mũtikĩrũgame nĩgetha mwĩvĩre andũ. Na mũrũgĩtwo Enrico. Rũgamai. Geithii andũ acio nĩ abata mũno. Nĩo matũmaga igongona ritũ rĩkorwo rĩrĩ rĩthaka na rĩrĩ rĩega. Na rĩtwa rĩa Mwathani Ngai rĩrogathwo. Nĩ tũrĩ na evangelist witũ Ken. Onake haha. Mũgeithie andũ Ken. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Karibuni St. Michael and all angels. Gũkũ tugaga where God is all and everybody is somebody. Ũguo wĩigue harĩa ũrĩ wĩ wa bata. Tũkwendete na karibu sana gũkũ mitha. Nĩgetha tũthiĩ na mbere kũgoca Ngai. Karibuni sana. Asante sana. Miongoni mwetu tunashukuru Mungu sana kwa kuwa tuko na Askofu JJ na tunamjua vizuri.
uria twinake muthenya wa umuthi, a good friend of ours and a good friend of this family. I know he's a very true friend of this family. Na ungiona ukite ni undu wa very tight schedule yake koragwo very tight na goka. You can know that niendete family no muno. It is my second time to meet him and I really follow him. Na nitukwendete muno muthikafu Bishop, and we are so much happy that you are here with us. Na nigwenda gukuhe mweke uyu nigetha uheane macakaya maku uria mwathani Ngai eguguteithia. Karibu sana. Thank you. Tupigie askofu makofi tafadhali. My lady, as deacon, na tugatire itu, na as Christian othe family ya nyina wa Dia, na inyu othe mukite gucikaithia family no mwathani arogocwo. Wa mbere ni mutungatiri ndire mwaria muno. Kai mwakiregana no horo ucio. No nikore andu tutunganaga nao makani provoke kwaria muno, but mutungatiri athomire haria auga kwi hinda ria gutheka, kwiria kurira, kuria guciarwo, kwiria gikuo. Gucira tu mudini wa macakaya ona korwo ithu tutire ndurire iria ciriraga kuma rucini kinya hwaini, na ningi ni turakorera tugucakaya tutigacakaye taria matetikitie. Ndekeo nini mu nguhuthira gwenda gukinyia macakaya makwa kuri family ya Wini, inyumo mwitaga wa Dia, ithu tumumenyerete Wini. Macakaya makwa mwene ona makanitha ria ndungataga wa priesthood, atungatiri itu othe ona family yakwa. Tondu Wini ni umwe witu kanitha-ini wa online, na ni uya andu marutaga wira nja mutungatiri ringi ni magaga time ya kuingira kanitha, na ringi mabũrũri maria mari magakorwo matiendete Jesu, koguo akorwo na kungi gutire kanitha ona riu maturoraga rira twaingira ku online, na matwenda muno na ithu tukamenda muno. Riria magia na thina tutiendaga gutigwo ati tuli online ginya gwi thina, ni twenda gwo witu agakora ground. Wiki ino tukwirirwo ni ashirika ya online, baba wa Wini na baba wa mwiritu gitagwo Shiku, uguo na rucio turi na mathiko mangi twakigayana nie njuke guku na wacaga magathi na kuu rucio. Wini personally ni murata wakwa na ni murata wakwa kwa mucii. Ndamenyanire nake kugerera Mushiku o mwiritu gwa guku kwanyu itura riri. Nyina Mushiku ni ngumuonete handu ario haha ucio ni maitu witu, na twacemanirie na Wini no ndakire kumenya nginya mamu wao. Ona korwo itura riri ria Mucatha ndanjirie guka ndi muinjiristi wa kindu miaka 20, na ni hunjangitie guku muno, no ndakinya guku St Michael. Umuthi Ngai ni atuma nginye, no ni ngikinyite kugerera mitambo iria yothe Ngai ahotithĩtie gukorwo ngiaria thiini wayo kuma riria anjigĩrĩire mũrigo wa kwaragiria andu. Riria ndatunganire na Wini ria mbere Jeremani, ndambire ngiciria ni mathakarwa mheshimiwa, tondu mahanaine muno. Ungimurora wega no cire mheshimiwa wi guku High Excellency, ngimaka muno ngirigwo kai guthiria ati nginya matha oka githomo giakwa, let alone ngigikora ni mugikuyu witu mwiritu mwega. Na thumuthi uyu ni umwe wa tongoria hamwe na Mushiku uria ciari David online aria matumaga tuhote guthie na mbere, na niko tutakitigwo na thutha guka gukwira Wini be strong. Wa mbere gikuo gitire pole. Mami witu uria muiguaga wi ngumo ndrokathi ena mieri minini kuma twa muthika Nyandarua, na ndake na nikuigua andu a Nyandarua ndaigua Wini ni mothiite Nyandarua hamwe na mam ugu ndakiugua nginya muri a mucii mwena ungi. Mami na kindu mieri 7 uguo kuma twa muthika, na riu ni rugendo as a philosopher, I mean mimi mwana falsafa, as a philosopher and a counselor, I cannot assure you ati uyu ni horo guthira hari inyui umuthi ona thutha wa mitha kana rucio kanoke. Gaka ni karugendo mwanjia, na karugendo gaka gatithiagwo ni andu aingi. Mwina brothers ciaku na mamu wanyu ona maitu witu na muthuri waku gutigite, no rugendo ru mutigithio undu umwe, andu maticakayaga undu umwe. Kuri ukweherera horo uyu o umuthi na uthire, kuri uguthi mweri uthire, kuri uguthi mwaka uthire, na kuri ugutura uguo nginya riro nake kauma tiri-ini. No ndu ria mwega kumenya ni hu, especially ciana cia iritu ni ciendete maithe muno. Nijue Wini, this might trouble you, na karugendo kau muragithia nake wauga mwari arwaru muranagia maitu urathia atia. Undu mwige kwa shua ni ati Ngai e muoyo, athinjiri Ngai me haha,
na mahoya mothe ma Kristiano Ngai nĩ egũgũteithia. You'll win the battle. Na nĩ ũgũthiĩ ũhĩtũkie mĩaka ĩyo mĩingĩ nginya ya mamu wanyu na ya baba wanyu nĩ ũndũ wa ũtungata waku. Kiugo kĩmwe no gĩkĩ kĩrĩa ngũmũtigira tondũ ti nĩ mũhunjia wa ũmũthĩ. He mũndũ ũmwe mũtumia wakorire Mwathani akĩmwĩra, no nyende wĩtĩkĩre ciana ciakwa cierĩ cia tũhĩĩ rĩrĩa ũthamaki waku ũgakinya, kamwe gagaikara mwena wa ũrĩo na kau kangĩ mwena wa ũmotho. Mwathani akĩmwĩra mũhoyaga o kĩrĩa mũtoĩ, tondũ kũringana na Mathayo 25 Ngai nĩwe ũkauga andũ magaikara mwena ũrĩkũ. Na nĩkĩo ndakena mũno nĩ kanitha witũ wa Anglikani atĩ ithuothe nĩ twamũkĩrwo nginya akũrinũ nĩo marahũra mbica na twaigua twĩ mũciĩ. Na ndakena kwanja nĩ ũndũ wa kũheo gatĩ gakwa ndĩ wiki, na hatirĩ mũndũ ũrarehwo hau, na gatĩ gakwa na ndathi gatikambe kũheo mũndũ, nĩ ndĩũka Sunday ĩngĩ njikare o hau. Nĩ ndaigua ndakena mũno, ndiĩrĩgĩte gĩtĩo ta kĩu my lady Stiko na hamwe na tungatĩri yaku. Na ndauga atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũrĩa tũgakinya Ngai nĩwe ũgathurania no gũikara mwena wa ũrĩo na no gũikara wa ũmotho. Na mwena wa ũmotho maandĩko makau thĩinĩ wa Mathayo 25 hagaikarwo nĩ andũ arĩa matamũkenirie, na mwena wa ũrĩo hagaikara arĩa mamũkenirie. Nĩ agĩtarĩirie mũtungatĩri nĩ arĩtwĩra moka na agĩa na time akiuga na magaikara mwena wa ũmotho nĩ akamahagũkĩra mere atĩrĩrĩ, ndarĩ mũhũtu mũtiaheire irio, ndarĩ njaga mũtiaheire nguo, ndarĩ korokoro-inĩ mũtiandorire, ndarĩ mũrwaru mũtiokire kũnyona, thiĩi niĩ ndimũĩ. Na ĩno nĩ challenge nene mũno harĩ ithuĩ akristiano, tondũ wa mĩthutũkanĩre tũkoragwo nayo nĩ ĩgatũma ũmwe mathiĩ guoko kwa ũmotho. Na mũtumia akĩra Mwathani ngwenda mwana mũgaikara kuo ũrĩa ũngĩ kwa ũmotho, ndamenyaga arĩa marĩ ũmotho matikona muoyo. Oĩ atĩ nĩ ũrugarĩ maigua marigicĩirie Mwathani marĩ erĩ, no ndoĩ aneana ũmwe kwa ngoma na ũmwe kwa Ngai. Agĩkĩmwe mũhoyaga ũrĩa mũtoĩ. Ihoya rĩrĩa rĩega mũno rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa Mathayo 8, handũ he mũndũ ũmwe werire Mwathani, niĩ nĩ mũnene wa thigari, nĩ ndĩ ngombo, na ĩrĩa ndĩrathi nĩ thiaga, na ĩrĩa ndĩra yũke nĩ yũkaga. Koguo we ndwagĩrĩire ũke gwakwa, no uga kiugo kĩmwe tu na mwana wakwa nĩ ekũhona. Kĩu nĩkĩo ingĩtigĩra family yanyu wini. Atĩ Mwathani na ndagĩrĩirwo gũtinda ũkĩmwĩra ũka Ngai, ithuĩ andũ Pentecostal nĩ tũrĩ nguthi nyingĩ, ũka Ngai wĩrehe Ngai, reke nguone ikũrũkarĩ we ndũgatũmane. Mũthuri ũcio ndangĩũka busy tondũ we wiki ũramwĩta. No ũnene wake na roho wake nĩ ũkoragwo handũ hothe. Na nĩkĩo Daudi augire ndunya indo iria ingĩ ciothe no ndũkandunye roho waku mũtheru. Musa amwĩra oke erehe ũtheru wao ndwakinyĩire gũka kwa Ngai. Aharũrũka kĩrĩma-inĩ nĩ mahiga maharũrũkire na ngona marumi makĩũra. Tiga kwĩra Ngai oke, ĩka ũndũ mũhũthũ mwĩre uga kiugo kĩmwe na ngoro yakwa nĩ kũhona. Ndibataire nginya ũke. Ndũgaikare guoko kwa ũrĩo kana kwa ũmotho, tigana na moko harĩ ũgũikara Ngai nĩ akagayania. No we mwĩrage ndũkanandunye roho waku, no watũtunya baba, no roho waku ndũgatwehererie, na uge kiugo kĩmwe na ngoro citũ nĩ ikona. Koguo kũrĩ inyuothe acakaithia na family ya Wadia na mami witũ, niĩ ngũhoya ũguo, niĩ ndikumũra pore karũgendo ndaka ndĩo thĩinĩ wakwa. I'm still mourning, I'm still feel like it was not supposed to be so. Mami ndagĩrĩirwo nĩ gũkua, ciũria nyingĩ icio nĩ mũkũgerera, na nĩ irĩthiĩ igĩcokagio wĩra Ngai. O wokĩra waigua taruo uga kiugo kĩmwe Ngai na ngoro yakwa nĩ ĩkũhona. Mũtungatĩri ũngĩnjĩtĩkĩria handũ-inĩ ha kanitha wothe wa priesthood online, hena rwĩmbo haha ngũhoyetwo tũine na tũine tũrĩ ithuothe mũikarĩte ũguo, ndiĩ kana tũkĩine na gĩkũrinũ kana kĩangirikana, no nĩ ngũhoya andũ arĩa mekũhũra kiki drum tũthiĩ tũhiũhĩte tuge thĩno ti yakwa, ĩrĩ dedication ya Wadia na family yao kuma kũrĩ online church na macakaya macio mothe kuma kũrĩ priesthood headquarters na atungatĩri itũ othe kũrĩ wini na wendo mũingĩ mũno. Mutumia ũyũ anatũma njikare wega Jeremani, anatũma ndĩe na nyue, mana Nigeria na ngari ciao without cost, nĩ andũ mathiaga thogora nĩ ũndũ wa kwenda atungatĩri. So whenever I am in Germany, ngoragwo moko-inĩ mao na ngagatha Ngai nĩ ũguo. Na no thua mau mothe rĩ, thĩno ti yakwa nĩ kwĩtũkĩra, ikeno ciakwa ciothe igũrũ matu-inĩ, kũrĩa twana tũingĩ twethiĩrĩire tene, na ndingĩciria ũhoro ũcio rĩngĩ. Iwe Ngai nĩ ũĩ irĩ na mũratũngĩ, yakorwo igũrũ ti gwitũ, Ngai ngũgĩkatia, araika makanjoya mandware igũrũ, na ndingĩciria ũhoro ũcio rĩngĩ. Kũu igũrũ gũtirĩ na gĩkuũ,
akorwo iguru tigwito Ngai ngugikatia araika makanjoya mandware iguru na ninge cirio oro mucore thi iguru gutire na giko atheru ni mainaga ane marerera egeraigua mũgambo yaria mathire tene na ninge cirio oro mucore thi thĩ ĩno ti yakwa ĩkwĩtũkĩra itheno ciakwa ciothe igũrũ kwa Ngai kũrĩa twana tũingĩ twethiĩrĩire tene na ningĩ cioro wa mũcore Ngai amũrathime na amenyerere ngoro cianyu inyuothe wandia na family yaku twana twanyu tũrekeire mũhete nĩ kũrĩ kũndũ tũgathiĩ kũngĩ gũtarĩ gĩkuũ gũtarĩ kĩeha na gũtirĩ maithori tũrũmie kĩĩrĩgĩrĩro kĩu no rĩu tuĩ muoyo-inĩ mwathani aruga kiugo kĩmwe tu na ngoro cianyu nĩ ikohona mwathani amũrathime thank you nĩ Asante sana baba askofu nĩ ũndũ wa mĩario ya goro mũno kũrĩ family ĩno and more so ona mĩeri mũgwanja ĩrĩkĩtie gũthira makuona nĩ mekuona Ngai waku muoyo nena hinya nĩ agwĩkĩte wega and coming nĩ encouragement nene mũno kũrĩ family ĩno atĩ ona no magũtoria amen na nĩ tũrĩ ta Bishop Kiumia andũ a Banana tũrĩ mwĩta ndekuma gũkũ na tũhete ndĩti ya gũka gũkũ Bishop ndũriuma gũkũ gatũhete ndĩti ya gũka gũkũ tondũ in our diocese of Mount Kenya South we are very unique diocese from our father Bishop Charles nĩ twendete kũnyitanĩra ũtũĩro-inĩ wa mwathani tondũ ti wa mũndũ na nĩ tũkũgatha mwathani mũno and this is why you see twĩna akorino mararuta mawĩra twĩna akorino megũka kũina we love everyone tondũ wĩra ũyũ ũkĩrĩ wa mwathani amen tukina iria dini witũ na atungataga gũkũ iria dini wa kũrĩa Thamanda na atungataga gũkũ kahinda kamwe karaya mũno na akĩrehe macakaya make nĩgetha arĩkie gwĩka ũguo tũthagathage maroho maitũ kũigua ũrĩa mwathani ekwenda gũtwĩra from our Archdeacon. Thank you. Archdeacon wa Archdeaconary no ya the Begua Vicar witũ wa St. Michael and all angels Bishop atugatĩria arĩa mũcerete leaders athuri a kanitha na Christian othe na mũno family ya maitũ Catherine na andũ a nyũmba yaku ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrĩega mwathani arogocwo njoera guoko mwathani agocwo njĩtagwo Samo Bũgua Jesũ nĩ mwathani nĩ mũhonokia wakwa nĩ ngũgoca Ngai nĩ kũhe mweke wa gũka ngĩiguaga ũru tondũ ndinahota gũkorwo ndakinya kwa nyina wa Wadia mũciĩ but I said I will try my level best ona okorwo no gũka kanitha-inĩ nĩgetha tũikaranie ihinda rĩu inyinyi na tũgoce Ngai twĩ hamwe nĩ ũndũ wa matukũ macio ma kĩrathimo mĩaka ĩyo tũkũgweta 68 githĩ ti kĩheo kĩnene mũno niĩ nĩ ngũika ikũrũka hanini Bishop njarie rĩu ũmũndũ-inĩ na mũciĩ njĩre nyina wa Wadia you are a very lucky woman because if I read this tribute well I can read atĩ mũthuri waku nĩ agĩire na opportunity ya gũkugĩra ũhoro tondũ hĩndĩ ĩyo mũraria atĩ mũikaranĩtie mĩaka 40 ndĩragĩciria nĩ last year na agakwĩra atĩrĩrĩ I have raised you if that title is the most befitting that is what he said and it is true ndũngĩikara na mũndũ mĩaka 40 na maikarĩte na nyina na ithe mĩaka 19 ũkorwo ndũmũrerete na agĩkũrera rĩ he was imparting his character and his attributes in you for the prosperity of his family koguo rĩa wothe angĩenda family yake ĩikare no wĩteire tondũ maũndũ macio mothe nĩ amaitĩrĩire mũtũrĩre-inĩ waku
Hĩndĩ ĩyo mwathekaga mũkĩririkana gacĩra karĩa mũgerete, ndwamenyaga nĩ kwĩrwo ũrerwo maũndũ marĩa nguonetie ũgekaga itarĩ kuo. Rĩu ngũgĩkũririkania nĩ werirwo, nĩ waharĩirio, wĩ mũthondeke, wĩna magũrũ ma kũrũgama. Stand strong. Stand strong and you will make it in the Lord. Wadia na your brothers. Rĩu we baba wanyu agĩkwĩraga nĩ twahonire kamũrimũ karĩa gaitũ. Those bonds, those bonds. But I want to address my fellow men. Arome, Ngai ndĩmwĩre kaũndũ. Hĩndĩ ĩmwe Mũthamaki Daudi nĩ endire kũriwadi nyũmba ya Saũlũ. Na kĩũria kĩrĩa oririe nĩ oririe atĩrĩrĩ, we mũndũ ũngĩkorwo atigarĩte nyũmba ya Kamau rĩ, my brothers, you can compete to be the one to take church. I'm addressing the two of you. Ndikwenda kwarĩria Wadia tondũ already Wadia nĩ atakĩte her own route. Tondũ angĩkiuga kũregera Jeremani na ndagacoka githĩ ti mũhiku. Arũme no ngamakĩhikaga. No na mahikania githĩ ti andũ marehaga mũciĩ. So the two of you great men, I beg you to be competing to keep this wonderful lady at peace, enjoying her life, strong and in good health, physically and mentally. Do not become a part of her mourning. No mwage kunyenda. No mwage kunyenda tondũ ndirĩ mwega wa kwendwo. But I beg you in the name of God, kindly be a part of the peace of your mother hereafter. Compete to keep her happy. With money or without. Tondũ tũtiokire thĩ gũikara na mbia, tuokire thĩ gũikara tũrĩ andũ. Mwathani arogocwo. Kanitha nĩ njũĩ nĩ mũtungatagwo nĩ nyina wa Wadia. Na kanitha andũ rĩmwe nĩ matonyagwo nĩ Saitani. Mũngĩkona agũraga kuo kerũ na mũthuri nĩ arathire, ti mbeca cianyu ahũthĩra. Mwathani arogocwo. Ti mbeca cianyu eka atĩa? Mũhei thayũ. Hello? Mũhei tu thayũ. Na toguo twahoywo nĩ bishop. Tũmũhoyage? Tũmũhoyagĩre. Endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, niĩ no ngocaga Jesũ. No mũthĩ no ndĩreka atĩa? No ndĩramũgoca. Na no tũkaingĩra igũrũ. Tero ũcio mũrigainie no tũkaingĩra igũrũ. Arabu mwĩre atĩrĩrĩ. Nĩwona ithandũkũ ta rĩrĩ? Ndũmwĩre. Nĩwona ithandũkũ ta rĩrĩ? Rĩtirĩ kũraya. Tondũ tũtigĩcoka nda cia ciari itũ tũciarwo. No nga tũgũcoka. Kuguo na gũkũ mbere onokorwo nĩ mĩaka ĩngĩ 80. Ti kũraihu. O ta ũrĩa tũkwĩrĩtwo nĩ Reverend Father atĩ tũrore mbica. Ũngĩkĩrora mbica ya nyina wa Wadia akĩgeria gũkinyĩra ciande cia mũndũ wake. Those wonderful years, ndũngĩeciririe after 35 years ũmũthĩ atĩ nĩ agakorwo akiona ithandũkũ rĩa mũthuri wake. So nawe ũkĩte kũririkanio na kiugo kĩa Ngai atĩ ithuothe tũhana nyeki, kĩro gĩa itĩka kĩayo yahoha ĩkagwa ĩkoma. Rĩu ũngĩkoma rĩ ũgathiĩ kũ? Ngai agĩgũteithia na ihoya ta rĩu inene ũguo twabundithio nĩ bishop atĩ Ngai aria kiugo kĩmwe na ngoro yakwa nĩ kũhona, ongerera atĩrĩrĩ, no na rĩu ndĩ muoyo-inĩ ũyũ rĩ ngũkenagie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you so much, Reverend. Nĩ ũndũ wa ciugo cia goro mũno na mũtungatĩri nĩ oĩ family ĩyo mũno tondũ atungataga gũkũ kahinda kamwe karaya mũno mĩaka mĩthiangu na moso nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa Mwathani. Na nĩ njuge ndĩna kaũndũ very unique tondũ Gatimũ twathomaga nake. Gatimũ rũgama rĩu nĩ ngũgwatha rĩu. Gatimũ twathomaga nake kĩrathi kĩmwe na ndarĩ prefect wao.
Uka haha munene, uka. Uyu murona haha. Ndari prefect wa uyu. Na ndamaikaragira hanini. No ni mwene ndamaiguagira tha. Ona manegena ndiaigaga, no anga ndamugaga. Ndiamaugaga. Koguo ni ndamaiguagira tha ona manegena ndiamaugaga. And ngukuhoera Ngai ati agutware kuraihu. Na agikorwo Ngai nani ni anduire Father, ona one day you'll get somewhere. And may you tap the anointing tondu wa Ngai. It doesn't matter challenge yo ragereire. The Father agikuwa mwenake. Don't worry. Ngai eguture baba wanyu na kirathimo kira rakuheire. Ona andu mathie menui, andu mathie rungu rwa iria, tire mundu ngigutunya kirathimo kiu. In the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Thank you, brother. Thank you so much. You can have a seat. Thank you. Muhore iruhiru wega. Asante sana. Na nitwe ati rira mundu ekuona classmate wake thi ndagikenaga. Na gutiri mundu ungiamenyire ati muthenya umwe nitugatungana. Gutiri ungiamenyire. No Ngai akiri mwega ati even the Father was aware that you are my classmate. And we want to thank God so much. Na ria turiganite nake atwirire atiriri itha wa wadia. Nie ningenaga muno ni Jerry. Ogwa thiaga gutungata Ngai. Tondu na mungithie ku. Nie kiria ngenagia nikio. Ndatigaga ndi muhutu. Atigaga hunite, nyumba ina rugari, maundu mothe memega. Koguo na ngithia coke thaa cigana. Nie ngoragwo ndi na thayo. Tondu na mundu ucio ngimuri atiri we no heo rutha ni muthuri waku guthi gutungata. Amen. Ni tondu ni kuri mangiumwo rutha. Tondu ndanatiga ruga, rucia kero ndari kundu ageka atia. Ona ni ndingikuhe rutha ungindigana ng'aragu. Amen. Eni na uhoro ucio kiri mwega. Koguo ni nyina wa ndia. Kairi rake riu athi na mbena gutungata Ngai. Na ni tugu supportie. Tondu araugire we ndari na thina wa tungata, thuri othe akanitha me hau akiuga ni ndikona thina wa tungata as long as atiga maundu methe memega. Agicoka akinjira atiriri. Nui ni nyonaga thimo yaku ngaguthuka. Ngathie kumutwarira akihura nguo no wahura. Akira nyina wa ndia atiriri. Umwire umuthiraga akinyume giathi. Ahingurire giathi. Ngiria nyina wa ndia arega kunjira niki. Akigua ngiria nyina wa ndia akira njira atiriri. Nui wahura thimu na ni nyenyeragia nja. Riu ngikiringwo ni thai. Ngikimuhingurira giathi. Na ni uhoro mwega muno kuri Ngai. Ati ona athiete uguo na akagia na mathina maingi ma mwiri. Ngai no amukinyiria miaka enda kumukinyiria. Na Ngai amutiga muri agima. Bwana Yesu asifiwe. Ngai atuma mutigwo muri agima. Tukurugama na iguru riu nigetha twamukira chidiko ni witu Venerable Royce, you are welcome. Ugitureithia na kigo kia mwathani no kirithia family no. So kuina hamwe na mwathani mende na mende. Turugame na iguru tafadhali nigetha tuheo rwimbo ruu tuthie na mbere. Hamwe na mwathani mende ona mende nida kenanda igwa niho utani nimte gukuthino dina maherio nongaru kada kinya iguru kwa Ngai baine yaku tutikoina oguo hura makofi wega riu hura makofi wega itana guoko ndugamia wega niguo nyone mbere maundu mothe ni maguthira nowe ndugathira ni wega mwathani werire Samweli roteagera andũ maothe
kumenyithia mathĩna makwa itegwĩtigĩra. Uga nĩ wega, nĩ wega Mwathani, werire Samũeli atĩ na mandũteagĩra andũ maothe, nĩkĩo ndirekera. Nao arata kothe arĩa twendaine, hamwe na aciari akwa, kũrĩ ndĩkwende ngĩũka mandiga, no wendo tarĩ ũguo. Uga nĩ wega, nĩ wega Mwathani, owe na mawerire Samũeli, ndũteage andũ maũthĩ, nĩkĩo nama nĩkĩo irekĩha. Hĩndĩ ya ikeno na ya maithori, ũrogĩkumagio rĩrĩa ndĩ mbeca na rĩrĩa ũrokĩgocagwo. Uga nĩ wega Mwathani, hallelujah, ndũteagĩra andũ maothe, nĩkĩo ndireke. Nĩ wega, nĩ wega Mwathani, owe werire Samũeli, nama ndũteagĩra andũ maothe, nĩkĩo ndirekera. Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, tumesema asante kwa ajili ya upendo wako mwingi katika maisha yetu. Ni asante kwa ajili wewe ni Mungu uishie milele, tangu mwanzo, leo na hata milele. Wewe ni Mungu ambaye haubadiliki. Our loving Father, we thank you because you're the same God, yesterday, today, tomorrow, and forever. God, you are God. Twagucokeria ngatho Ngai tondu we ni we Ngai uria utagarurukaga ira umuthi ona rucio we uri o Ngai. Na muthenya wa umuthi Mwathani Ngai, he nyina wa Wadia na ciana ciake muthamaki Ngai uri o Ngai. Twagucokeria ngatho muhonokia tondu wamenyete muthenya wa umuthi tugakorwo twithini wa kanitha wa Banana Mwathani Ngai, twina service ya muthuri uyu nigetha Mwathani tuge uhoro thini wa muturire wake wa guku thi, na tuthiurukire nyina wa Wadia na ciana ciake Mwathani Ngai, nigetha tutumomiririe Ngai toria ona ithuĩ tuomĩrĩirio hĩndĩ ĩrĩa Mwathani ona ithuĩ endwa aitũ matutigire tukiona andũ matuthiũrũrũkĩirie, ona kĩeha kĩarĩ kĩingĩ Mwathani gĩkĩhũthahũtha. Tũgũcokeria ngatho nĩ aratũrehire, tũgũcokeria ngatho nĩ andũ akuma ng'ongo na ng'ongo Ngai ũrehire, nigetha nyina wa Wadia ndakae kwĩona arĩ wiki rũgendo-inĩ rũrũ mũthamaki wa muoyo. Ona tũkĩmenyaga tũtigũtũrania nake, no tũrĩmũtiga Mwathani, we nĩwe ũgũtũrania nake tene Ngai. Twaneranĩra nĩ ndĩgũceragĩra, nĩ ndĩũkaga gũkuona, nĩ ndĩkũhoyagĩra, nĩ ndĩkũhũragĩra thimũ, na Mwathani Ngai tũkamenya atĩ ona ithuĩ twacoka gũtonya kũrĩ mĩhang'o itũ twanariganĩrwo na tũkorĩrwo, nĩ twerĩte arĩa Mwathani hĩndĩ ĩyo marĩ na ruo, nĩ tũkamaririkanaga Mwathani Ngai, tũkamahe ciugo cia kũmomĩrĩria. Mwathani noguo wĩ thĩinĩ wa mũgũnda wa Gethsemane, a very painful time for you God. Mwathani rĩrĩa warĩ mũgũnda-inĩ wa Gethsemane, arutwo arĩa warĩ nao na wathiĩte nao nĩgetha Mwathani matuĩke your prayer partners. Mwathani wĩ nao nĩgetha magũgũteithie kũhoya na magũgũteithie ruo, nĩgetha mũnyitanĩre ruo rwa gĩkuũ. Na nĩ gwakinyire handũ makĩhĩtwo nĩ toro na magĩkoma, na Mwathani Jesu ndũngĩonire ruo toro tondũ ruo rwarĩ rwaku. You could not afford even to slumber a minute because the pain was yours.
na rĩu mwathani wakoraga arutwo aku ũkamoria mũtingĩhota gũikara ona ndagĩka oro ĩmwe mũiguĩte tu nĩgetha mũhoe nani tũtigakinya magerio-inĩ. And Heavenly Father, these disciples tried until one of them became truthful and he confessed. Mwathani, ngoro nĩ irenda no mĩĩrĩ nĩ ĩrahotwo. Father, we know whatever we are telling this your daughter and her sons, nĩ tũroiga ũguo Mwathani Ngai tondũ wa kũmacaĩra na kũmakua nĩguo. No nĩtũĩ Mwathani kũrĩ mahinda tũtakahota gũthiũrũrũkĩria mũtumia ũyũ Ngai gũtũmũthiũrũrũkĩirie. Ngoro nĩ ikũmwenda mũno no Mwathani ũira wa ma nĩ atĩ tũtigacoka kwamba hema rĩngĩ kwa nyina wa Wadia nĩgetha tũkamũikarie tushakae nake tuhoe nake. Today is the end, Heavenly Father, kwamba hema kwa nyina wa Wadia utikabo hemenge. Twagucokeria ngatho muhonokia ni mahoya tuhoete thini wa mucio Mwathani Ngai, ni ciugo twarite thini wa mucio Mwathani Ngai, ni maundu maingi maria nyina wa Wadia aiguite kuma kuri Kristiano na kanitha na atungatiri na arata. From the time you took this man from her life, God Almighty, we have said so many things to this woman. Netwerete anakea Mwathani Kimani na mũrũ wa nyina, netumerete maundu maingi muno Ngai kuma muthenya ucio ithe abatire. Ona Wadia ni eretwo maingi Mwathani Ngai, tutingithie na mbere kumera, ndũngĩtwĩtĩkĩria tuikara tukimeraga o tukimeraga. Na nikio Mwathani muthenya wa ũmũthĩ roiga atirĩrĩ, amburai hema cianyu mũinũke, nĩ niĩ ngwamba hema yakwa mũciĩ ũyũ. Amen. The Lord is saying to us, decamp. I'm now camping here. It is God Almighty. His angels are the ones that are going to camp in this home of his daughter and her sons and their daughter God. Oshanugo wirama twabura hema citu tono tukwabura twithiire tugakihangera mamutulire. Ngai ni oraba hema yake ni atuhero rwa kimya kigima tuhoyoke na tuge uria toy na ne tugete na tukoiga na tukoiga na tukoiga na tukoiga na tukoiga ona riu no turoiga na no turoiga. But I know Mwathani rocio tutigako tukiugo turoiga umuthi. We know God our Father, you are taking over now. Na nikio Mwathani roiga, I am there now. Nikio Mwathani wa bahema yaku mushi wa dugateno yaku muthamaki mwenetha wa bahema yaku kwa nyina wa Wadia. Ngai ũrike gwathana, Ngai ũrike kũrarama, ta mũrũthi warika kũrarama ma, Ngai warika kũrarama kwa mũtumia ũyũ Ngai. Mũthamaki ona itũra nĩ rĩkũmenya kũrĩa kwĩna mwene, mũthamaki ona arĩa angĩ ona acio angĩ arĩa mangĩcira mũtumia ũyũ na njĩra itaringanĩte Ngai, no mekũmenya kũrĩa kwĩna mũthamaki mwene kuo, nĩ ũndũ Ngai hema yaku nĩ ũkũmĩamba kuo Ngai. Muthamaki anake aya nimekuigua muthamaki ucio, anake aya nimegwathwo ni muthamaki ucio, ona mutumia ndegũthĩna ona hanini. Nyina wa Wadia ndegũthĩna ona hanini, ndegũthĩna ona hanini, ndekũrara atarĩ toro Mwathani ona hanini. Mutumia ndegũteng'era thakame ona hanini. Mutumia ũyũ Ngai ndekũrota iroto itagĩrĩire, ndegũthiĩ gũcaria mũthuri wathire kũ, nĩ ũndũ nĩ ũroka kwamba hema yaku thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ mũthamaki, tondũ Ngai nĩwe watigwo kuo nĩgetha Mwathani warie na wathanage mũhonokia. Nĩ ũndũ ũcio anake aya na mũirĩtu ũyũ na mũthuri wa mũirĩtu ũyũ na twana twao, mũciĩ ũyũ nĩ ũrawoya Mwathani Ngai, na nyina wa Wadia nĩ ũramuoya mũhonokia. Rĩu aya mũthamaki merungu rwaku mũhonokia, merungu rwaku Ngai, merungu rwaku Ngai, merungu rwaku Ngai, aya merungu rwaku mũhonokia. Na tondũ merungu rwaku Ngai rĩ, mũtumia ũrĩa ũkĩraga rũciinĩ akoiga atĩrĩrĩ, Jesu we mũrĩithi wakwa ngwĩtigĩra kĩ? Nĩ ũndũ ũcio Mwathani Ngai aturia maru agwĩtarĩ mũthamaki mahoya ma mũtumia marĩa ũkaga gwaku ta mũguĩ ukamacokia, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩrũgamagia mahoya ma mũtumia wa ndigwa wendete Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩrũgamaga between that widow who loves God. Nothing whatsoever. Gũtirĩ ona kĩrũgamaga gatagatĩ ka hallelujah, gatagatĩ ka Ngai na mũtumia ũcio. Gũtirĩ kĩndũ kĩgiragia mahoya ma mũtumia ũcio mathiĩ kwa Ngai ta mũguĩ. Mahoya ma mũtumia ũcio, maithori ma mũtumia ũcio mathiaga kwa Ngai ta mũguĩ, akĩnyororokia meciria make,
ona akinyorokia maithori make nyarĩrĩ-inĩ cia mũrũ wa Ngai. Hallelujah. Nĩguo gũgũikara. Ni mũthamaki wa gũtũra tondũ wĩ Ngai. Mũtumia ũyũ nĩ ũramwĩra mũthamaki nĩgetha mũtungatĩre ti hĩndĩ ũkũmũrekia Ngai, na nĩ ekũraha na araheo na no waku na wega waku Ngai, tondũ mũthamaki nĩ ũroka nĩgetha watwĩra umagarai rĩu eheriai hema cianyu nĩ ndĩramba hema yakwa mũciĩ ũyũ. Rĩu Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ mweke watũhe o wa kũrũgama o rĩngĩ tuge ũndũ, na nĩ ndĩramenya rũciũ tũtikoiga. Rũciũ Mwathani, thank you for the opportunity even to share the word of God, God of Almighty, with his family and the whole church of God. Mwathani ge hamwe na ithuĩ na ũtũrathime. For this is our prayer of faith in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Give a clap to God, is faithful. Amen. Amen. We have a God in heaven, Emmanuel, God with us. Emmanuel, God with us. Gai daikalire o matuine, he came down to us. Niokire kule idhwe. Nigetha okeikarania na idhwe. Mwathani agĩũka gũkũ thĩ tũikaraga nĩgetha ikaranie na ithuĩ, acame ruo rwa mũndũ arĩ gũkũ thĩ. Tũinaga nĩ athekaga, nĩ arĩrire, nĩ ahũtire, nĩ anyotire, nĩ ahũrirwo, nĩ oragirwo, maruo marĩa mothe tũgeraga thĩinĩ wamo mũrũ wa Ngai nĩ agerire harimo, na nĩkĩo nĩ atũthikagĩrĩria na akaigua mũcayo witũ nĩ tondũ nĩ Ngai ugerete kuria tugerete. Nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho kũrĩ mũtungatĩri mũhũhũ nĩwe mwene parish ĩno, na nĩ ũndũ wa kũrũgama thĩinĩ wa pulpit ĩno. Nĩngwenda gũcokia ngatho mũno. By the grace of God, nĩnjĩtagwo Lois Nduta, nĩnyenda Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia, and by the grace of God ndĩkĩrĩ archdeacon wa archdeaconry itũ ya Thĩmbĩgua. Nyina wa Wandia nĩ ũmwe witũ thĩinĩ wa archdeaconry council. Tũroraga archdeaconry ya Thĩmbĩgua tũrĩ timu ĩtarĩ nene, na nyina wa Wandia nĩ ũmwe wa arĩa matũteithagia kũran maũndũ ma archdeaconry itũ ya Thĩmbĩgua, arĩ mũkĩama witũ, na nĩ tũgũcayaga nake. Na hĩndĩ ĩyo tuma thĩinĩ wa archdeaconry council nĩkĩo ndoka njereirwo to nyuma kĩama-inĩ kĩa archdeaconry council, na harĩa twarĩkĩria no gacai ndanyua nyumĩte tũkwambie gatene, na nĩ ngũigua ndikwenda gũtĩra mathiko maya ma mũthuri ũyũ wa ndungata ĩno ya Ngai nĩgetha njũke njikaranie hamwe nao. Ona ngũkorera gũkĩrĩkĩrĩra no ngorwo kuo, no rĩa ndagĩkinya ndakora maũndũ o harĩa marĩ ho marĩ, na ndaingĩra o harĩa ndaingĩra ngũcokeria Mwathani ngatho mũno. Nĩ ũndũ ũcio nyina wa Wandia nĩ ndungata ya Ngai na ngĩũkire kũrũgama nake o ta ũrĩa na inyuĩ o mũndũ rita rĩake. There is a way that you are connected with this family. Kana ogerete harĩ ciana ciake nĩgetha ũkinyĩre mũtumia ũyũ o njĩra ĩrĩa ũkĩte no kana mũthuri ũyũ ũĩ nĩgetha ũke thĩinĩ wa service ĩno o ũrĩa ũkire hena connection. Na rĩu connection ĩyo nĩ ĩtũmĩte na niĩ njũke nĩ ũndũ ndĩ ndungata thĩinĩ wa archdeaconry ĩno na makĩria gũtungata family ĩno. Na nyina wa Wandia o toguo tũrahoya, that's what I mean in my heart. Ndirĩ ũndũ ũngĩ ndigarĩtie thĩinĩ wa ngoro yakwa, ũguo ndĩrahoya nĩguo. Na nĩ njĩtĩkĩtie nĩ tondũ nyina wa Wandia nĩ mũhonoku na nĩ enda Ngai na nĩ mwĩtigĩri Ngai. Rĩu ngĩaria ũguo ndĩ thĩinĩ wa mahoya tondũ nĩ Ngai ndĩrera, ndikũigua ndĩna guoya ngĩaria ũguo ndaria thĩinĩ wa Mwathani. No kũrĩ mahoya ũtangĩhota kũhoya kũmwe na kũmwe tondũ nĩ ũramenya mũtumia ũyũ ti mũrũngĩrĩru wega. Mũtumia ũyũ no ekuma wega-inĩ wa Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa aikarĩte, ũkamenya haha hena mahoya manene mekũbatara kũhoya nĩgetha mũtumia ũyũ akindĩrie. No tũtirĩ, we don't have any struggle now to struggle with this woman nĩgetha tũmwĩre ikare kwa Ngai tondũ nĩ kuarĩ. Amen. Kwa Ngai. Amen. She's with the Lord. Maikaranagia na Mwathani na nĩ mũhoi Ngai. Ekũhe ũndũ ũngĩ itoĩ wake ndĩraria marĩa njũĩ. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũtikĩrĩ na ũritũ wa kũmũhe ũrĩa Mwathani egũtwarana nake tondũ already thĩinĩ wa Mwathani ũcio. Nĩ gũkorwo kwĩna ũritũ ũkĩrĩ ndeto cia Ngai kũrĩ mũndũ ũtarĩ nacio ũkĩrĩra Ngai ũrĩa Ngai angĩka. Mũndũ ũtarĩ na Ngai ũcio ũkĩgeria kũmwĩra ũrĩa Ngai angĩka, na rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ thũ ya Ngai na ũngai. Ũkoragwo ũrĩ ũritũ hana gĩkama ũrakururio ũkĩiguithia mũndũ ũngai. Ona kiugo kĩrakiuga ndeto icio ikoragwo irĩ ũrimũ kũrĩ ũcio ũtaramenyana nacio.
akaigua nĩ takanu ũrahũra tondũ ũramenya ũrĩa ũroiga ũkĩmwĩra nĩ kũrĩ Ngai ũgũgũkua gũtware ũhoro ũcio ũkoragwo wĩ mũritũ mũno na nĩ torimũ no rĩu harĩ mũtumia ũyũ ti ũrimũ nĩ ũhoro arekĩra raiti ũhoro wothe tũroiga tondũ thĩinĩ wa kiugo kĩu na thĩinĩ wa ũhonokio ũcio na thĩinĩ wa Ngai ũcio na thĩinĩ wa mũbango wa ũtungata nĩkĩo tũkĩaria ũguo tũraria nĩ kũrĩ na ũmĩrĩru tũrĩ naguo nĩ tondũ nyina wa Andia thĩinĩ wa ũngai na nĩkĩo tũromĩrĩria ona tũkaigua ũyũ mũciĩ wa mũthuri ũyũ no ũkũrũgama nĩ tondũ nĩ atiga mũtumia njamba thĩinĩ wa ũhoro wa Ngai na rĩu Ngai ũcio to nĩ egũka toguo twahoya twarĩkia kwehera nĩgetha aikare kuo arĩ mũthamaki wakuo mũtumia ũyũ matigũthĩnania na Ngai nĩ mekũiguana na Ngai tondũ already ngoro yake nĩ amenengerete Mwathani kũrĩ kũndũ Ngai ageragia gũtonya gũkaritũha mũno kwĩna irĩma nene mũno no mũciĩ ũyũ nĩ mũciĩ Ngai arĩ kuo na nĩ gũkwagĩrĩra nyina wa Andia Mwathani agũikari hamwe na ciana ciaku na kũrore tondũ ũguo nĩguo tũkũhoire mũno na rĩu mahoya nĩ tũhoete tu na no ũrahoya na nĩ kũgũkinya handũ toguo ndahoya nĩ ũira wa ma tũhane o ũrĩa Mwathani arĩ na arutwo ake thĩinĩ wa mũgũnda wa ruo na mũgũnda ũrĩa ũkoretwo thĩinĩ wa gũtirĩ mũndũ takoragwo na hĩndĩ yake ya gũkorwo Gethsemane mũgũnda wa ruo na maithori na gũthigina thakame nĩ ũndũ wa ruo na hĩndĩ ĩyo Mwathani agĩthigina thakame akĩhoya mũno ena arutwo ake atatũ athire nao thĩinĩ wa mũgũnda ũcio na magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ akũmũteithia kũrũgama marĩ prayer partners na twaragia ũhoro wa prayer partners acio makoragwo marĩa gũtirĩra mũndũ gwĩkĩra mũndũ hinya nĩ tũhoe twĩ hamwe nawe nĩ tũthiĩ mbere nĩguo prayer partners nĩ akũnyitĩrĩra mũndũ makĩrĩa atirĩrĩria Mwathani arutwo marĩ atatũ na hĩndĩ ĩyo makĩrĩ mũgũnda-inĩ ũcio makĩnyitwo nĩ toro ona tirĩmwe makagurumũka Mwathani agoka akamagurumũra ũkĩrai tũhoe makagurumũka magacoka tororo rĩngĩ no rĩa mũthia o mwakĩmwĩra Mwathani ithuĩ nĩ tũrageria mũno ngoro nĩ irenda gũikara nawe to be alert nĩ tũrenda gũikara nawe thĩinĩ wa ruo rũu we walk with you no rĩu mĩrĩ nao nĩ hotirwo rĩu ithuĩ Mwathani tũrekere na nĩ ũndũ Mwathani akĩhana ta atigana na hĩndĩ ĩyo nĩguo ahoire akĩhoya mũno o nginya akora akima thigino ya thakame. And there's a time the Bible says that he even had no more strength to pray. It can reach a point like that when you have no any more strength left to pray. Ndikaniro wakinya hau ukahoera undu ukaigua nginya nduna ciugo ingĩ ũngiuga ukaigua nĩ ũhoire nginya hinya wathira. It can reach that point. The Bible says that he prayed and prayed and prayed and he had no more strength to pray. Ati no gukinya handu hoe ni undu wa kiundu nginya woigue hinya ni uthirire ni undu kiundu giki ni kinene. It is so draining and death is so draining. Gikuo gikuaga hinya wa mundu wothe gigakua hinya wa mundu na meciria ma mundu ni makuagwo ni gikuo ugakinya handu kaigua to tareciria to kinyire muthia wa gwiciria kuria tondu muthuri uyu ni andigare ni atia riu kumagia hau wageria gwiciria ukwata wa guthaihiga ukoria ni atia rugendo ukarora maundu maingi muno tondu muthuri uyu ndanakorwo arikia wira wothe uria mundu aigua ni marikia mari hamwe na mutumia ria tutwaranaga muthuri na mutumia ukaigua ni twarera ciana nĩ ciagĩa na mĩciĩ yao ciothe nĩ ciagĩa na mĩciĩ ongorwo nĩ wandia hena muthuri wake na ciana ciake ongorwo nĩ anake aya o mũndũ hena mutumia wake na ciana ciake na mekwao na nĩ maroka magacerera muthuri na mutumia wake hau makamakenia makona twana tukĩrũgarũga mũciĩ ũcio makaigua wega magacoka magethiĩra. Rĩu ũngĩũria mutumia ũyũ nĩ ekũigua nĩ kũrĩ mawĩra muthuri ũyũ maragĩrĩirwo nĩ kũruta hamwe matarĩ marĩku agakĩũria Mwathani mawĩra marĩa matigwo nĩ muthuri ũyũ nguona wĩra wao matirĩkĩte ngũrĩkia twĩ nao. Nĩ kũrĩ mahinda makinyaga ta macio macirie hana ũguo na ũgathiĩ maru-inĩ ũkahoya ũkaigua to hoire nginya waga hinya wa kũhoya maũndũ magoka mahana mũiyũro marĩa ũreyũria magakũiyũrĩra mũno nginya ũkaigua nĩ waga hinya. Na Mwathani nĩ arĩ na ũhoro ũcio wa kũigua drained because what was ahead of him he was to face death for you and me. No mũhaka mũrũ wa Ngai angĩakuire nĩ ũndũ waku na nĩ ũndũ wakwa na gĩkuũ kĩu gĩtiarĩ gĩake ahũragwo iboko na akanyariirwo nĩ ũndũ waku we. Nĩ ũndũ ũcio ona ndume ĩrĩa arona na ruo rũrĩa arahũrwo na iboko irĩ njaga irarũma nyama cia mwĩrĩ wake igĩteaga ti ũndũ wa mehia make ehĩtie. He was dying a criminal death for a criminal like you, and so it was for you that he was to die.
ni undu ucio mwathani anyaririkana akaigua ruo ni undu waku na ni undu wakwa mehia maku marawagio ni gukua ni undu wa mwathani mo akuagira na hindi akiri mugunda wa Gethsemane akuete ruo rwa thĩ yothe na mehia na kuherithio na ruo runene rwa mehia na uritu munene akiona nduma akirituhirwo muno akuete uritu munene na hindi aruto matiramenya akirika kuhoya na akihoya muno na ni eterirwo ni mutharaba nigetha akabwo mutharabaini uhoro ucio ndwari munini o hindi arahoya akigua ni ahoire tu na hinya riu ni wathira. The Bible says heavens opened up, iguru rikihinguka muraika wa Ngai agitumwo nigetha oke tu amuongere hinya ungi. Amen. Akiongerwo hinya ungi tondu rugendo ti ruriku, mission ndirakinya na ndirarika ni undu ucio he needed more strength nigetha arekererie wira. And I want to assure you, Mama Wandia, as long as you shall remain faithful to the Lord, I'm so drained, Mwathani, I have no strength, Mwathani, I am like finished. But I want to assure you today, nigetha magakuongerera hinya na ukahota guthie rugendo na ukahota kunyitirira mucii na ukahota guikaria na kiaya na guikaria mucii waku na ndukuhota tondu wi wa Ngai. Amen. The Lord is faithful. Ndio cio Ngai ucio ni agukurora ni tondu ni muthamaki utahotagwo. Na riu kiugo kia Ngai ni kiratura wega thenya ya umuthi ithuĩ tutiari agukua no ni undu wa mehia maria mehirio ni Adam na Hawa tugituika agukua ati kirumi kimwe kiria kimire kanwa ka Ngai ni ati hamwe na kunoga na guthigina na kunyaririkana muturire uyu uri maundu maku mothe rimonaga na ruori no ona gukua warikia guthini koguo wothe ni ugakua no horo ucio nduri wathira nginya umuthi ni tukuaga mahinda mathiaga tugathinania na thino tugathinania nayo tugaikara kuo tukahiurania mahiurania mathi tugacoka tugakua muturire ugathira ni Ngai woigire ni turikuaga na ni undu tu wa mehia maria mehirio ni aciri twa mbere kirumi kira twarumirwo nakio ni uhoro wa gikuo naguo muoyo Kristo agiuka nigetha kue kirumi gitu we shall not eternally. Resurrection is sure for them that love God and that they know God. Resurrection is sure. Go kwale geki gekuo tikio muthia wa mundu wa Ngai goko ne kuhuruka. There is resurrection, there is waking up, ne kule kwarahuka na gukira nigetha ria muthia tutuge na muru wa Ngai na nigetha mundu hayo kiheo kiria kimwagiriire. This is not the end. Amen. This is not the end. Resurrection is sure in Jesus because he died and resurrected. Na getwera ni muoyo na ni kuriuka. Ule wothe wehokete ni ona akua no agatura muoyo. This is not the end. Ni undu ucio na gikorwo gikunike nturikuaga mwathani agiuka agikimeria agikua agikuo gitu na kirumi gitu tugicoka gutuika ona twakua no tukariuka ni undu wa mwathani. Amen. Akire mwathani mwega tugikiheo matuko manini thini wa Psalm 90 ni undu wa mehia maciori tukiheo matuko manini o manini matoni manini muno kiugo kia Ngai kiuga matuko ma mundu uria maigana. In Psalm 90 the Bible says ati matuko maitore no miaka 70 na riu muthiru ndanakinya 70 akinya 68 ni atigia eri kogo ndanarikia miaka ira mwathani eranire haha no ni ageria to ni akinya 68. Verse 10 roiga in Psalm 90 matuko maitu ma miaka itu no miaka 70 kana mundu akiria kugia na hinya akinyie 80 ende nguthi iria cionekaga hareo no minoga na thina nigokorwo ithiraga ona rua ithuĩ na ithuĩ tukomboka tukairiria. It is true ugeciro miaka 60 ni taira. Most of us here are 60 years and above. I'm 60 and above and it looks like yesterday. Hideo that lady ekuinaga haha ri sister nyina wa Jerry ri juria mutungatiri atiriri nyina wa Jerry ri na sister yake ucio kuinaga haha ri when we were small it's like we grew up together, you know. Tuikaraga Thimbigo primary school ithuĩ na nyina wa Jerry uyu ri na sister yake na brother yake acio the ya gathunguri na aria angiri kuria Thimbigo maikaraga tondu hau Thimbigo cukuru-ini ri o hau dirikanaga nyina wa Jerry magitengereria kiharo gia Thimbigo primary school magitengereria ciehuruta
I can remember that very well. I can see that. Ihenya na twenao na even that lady was singing here tugetengeria ciehurute mwe cia white na ingi cia yellow. We were there to tukiharukia I think we were primary school. We were there all together. Here we are. Na ni ithu acio na ni ithu aya. Aria matengeragia ciehuruta no aya. If you look at them, you mera muthe matengeria ciehuruta. Days have gone. Ni wale mashosho. Miaka no ithiete kunoga no gukite gukura no gukite kurona hinya no gukite matuko no twarithitie no tuthitũkĩrĩkagia magĩthiraga o nginya mathire na ithuothe gũtirĩ witũ tarani na matuko make tumaninaga oro muthenya. Most of us here are over 60 na koguo miaka no ithiete. No, but that is very short time. Ungĩcihora miaka 60, how much have you done? How much have you covered, on earth here? Very little. Tondũ nĩ hĩndĩ ya gũkũra icihora muthurio nĩ hĩndĩ ya gũkũra nĩ hĩndĩ ya gũtuĩka mwanake nĩ hĩndĩ ya gũcaria mũhiki nĩ hĩndĩ ya kũhikania nĩ hĩndĩ ya kũgĩa twana nĩ hĩndĩ ya no ihenya nĩ hĩndĩ ya kũrera ona tarĩkĩtie biũ ũka nĩ ihenya rĩtahana. If you ask this man wahurũkire rĩ, he has not rested at all, and that is life here on earth. Ũngĩrora mũtũrĩre waku, just look at your life. It's like we are all on the run. From the time we come to this world, twabaniana gutonya gũkũ thĩ ona we kana ka mwaka ũmwe today turabaniana cukuru very early beginning to the race of this life kumagia hau nĩ henya rĩtahana. By the time that person is hitting 40, you are only nĩ hĩndĩ wahikania nĩ hĩndĩ nĩ mĩhang'o ĩtangĩranĩka ona ũkarigwo atĩ tũrakũra ũũ nĩkĩ. Look at us. If you look at us, mĩĩrĩ itũ ti mĩega ta aciari marĩa mbere itũ, because of the way we are eating, the hustles and bustles of this life. The struggles are so much. Tutiralia kwanza kule tutiralia wega ati athuri mariaga indomine muthuri akalia indomine. Can you believe it? Ati muthuri no ale indomine akome. You know what the word of God says? Akelia hinya. O ne hinya wa mwere. Our grandparents would go even 106, 110. They were moving on with life because of the kind of life they were living. Our lifestyle is taking us so fast. Can you believe mudumeno ale indomine? Na thufu. No indomine eruga gekauta thufu wayo. Ne koragwo na thufu wayo. Na akomba gĩthani kĩa indomine ati mũndũrũme nĩ arĩa kana akarĩa spaghetti. Spaghetti na indomine, what's the difference? Akĩrĩa mĩnyongororo ĩmwe. Spaghetti na indomine the same thing. No one mũthuri ombirwo gĩthani kĩa spaghetti no ũndũ ũmwe na indomine na kanyamũ kangĩ hau na kangĩ hau na akarĩa gũtuĩka nĩ arĩa muthuri urabatara kore protector, a defender, a security, a musharia, niwe mu provide, niwe that man. Niwe le haiseye magasi kule indo iria lehe, niwe ngethie kule indo iria kule gold iria thie a miner lehe na kihinya keu. But look at our men. Most of them are looking weakly, just weak. Nikole mama kutuikaga wiki nĩ ũndũ wa gũcizũkwo na he mũndũrũme ũtangĩenda kũgĩa na mwĩrĩ ũcio kĩrĩ mũnene ta ũrĩa wakwa aiguaga gata kanini tu gagĩthiĩ kwĩ form kanini tu ona kaba fast kiumia kĩgima gata kau ndagakaigue ũritũ ũcio rĩu ko enda aikara gata kamwana ona nginya twĩ nake no rĩgo kana nĩwe my boyfriend kana my husband kana who is this tondũ twĩ nake rĩu ndakuga atĩ but it's her choice. It is his choice. But not kwena ido ciothe na maundu mothe mekuna, and I try very much kukoro ati gutire irio cia mithemba ĩrĩa mĩega. Cereals, I do cereals, I do balanced food, I make sure that man eats well. Ino choice yake. Agiwa kulita ritu hanini unwe horoshidi kwenda. So I don't deny him good food. But the kind of life we are living today, the lifestyle is taking our life so quickly.
na kwoguo riria kiugo kia Ngai kiroiga mundu angikiria hinya aciari aitu ni mariaga wega ogoro ni miikarire ya mirire ni twira mariaga wega. I found my grandmother amenyagirira guka witu na njira nene muno wa shosho witu Lois, those who know her, because some of you know my shosho. If you went and visited our shosho, riko-ini riake umuthi twina microwave, na microwave onacio ina effects on the food. Microwave ya shosho yari muhu ni undu ucio aruga wega mwaki wa hwerekera wega makara macio ahuragia wega akoimbika waru ndungu njega muno waru nguru wega muno wega waru, na ni hari nduma i hau, na ni hari irigo ria mutore ni cia guka ekororwo agacoka guka witu ariaga mbembe ya ikumbi ikaharwo na musakwe agakaria tondu magego mayurite kanua, na ndungiahutirie ndithi ni dish ya shosho akwiraga icio ni cia muthe, na indo iria ekirirwo ngikunura ni indo iria ciothe ciikiraga mundu murume hinya wa mwiri ciothe. Ndionire muthenya no maguka arite mucere tondu ondage kiure ontakuga atitaki giki Indomine arumio muthe Indomine na spaghetti akire imwe, na guka witu aikarire ari na hinya hindi ya mbura oiragirwo ni mbura teno ukonaga agitoga akiurirwo na guka witu ni aikarire ari kijana nginya 70 and over ari ukona ni kijana no kijana we. The kind of lifestyle we are living today, well, you look at it. I mean, for me, I look at it and I say, we are dying every day. Mirire itu ti miega, iria turaria ciothe ni ndoge, gutire kindu ona kimwe gitari dawa, ciothe ni ndoge, ti nyanya ni ndoge, ona ngio ni salad uraria ti nyanya ni ndoge, ti mboga ni ndoge, ona mababai marahurwo dawa meruwe tene ni maroge, marigo mareruithio na hinya ni maroge, marigo ma mothe makoma mayurite guku guothe green grocers irwanagira marigo ciothe waimarwa kanginya ugakinya rimuru mothe green grocers ciothe cina marigo meru mothe. Tene guka witu na shosho witu marindaga marigo marindagwo na matathi makaigwa kariũa-inĩ makanyua energy ya riũa, magacoka makaigwa makerua wega nicely na riũa na ũrugarĩ wa matathi. Irigo riu ni organic. Niki gikugira maikara miaka mingi, ithito muhaka maikara miaka mingi, maikaraga miaka mingi, nayo mirimu iria iratunina umuthi ndiari kuo, gutiari cancer, gutiari mirimu ino yothe turari horo wayo umuthi. Matuku maya ni maikaragwo no umuthi kumona ni ta kiama. Umuthi kuhingia miaka 70 ni ta kiama, kuhingia 80 ni uhoro muni. Ungigutha 90 gacushu gaitura na hendio maraikara nginya igana na makoina makire na hinya. Na hinya ucio niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Hinya uyu ni kirathimo kia Ngai, ona kuria wega ni kirathimo kia Ngai, ona guikara wega ni kirathimo kia Ngai. Twirogete na irio tugacoka tukeroga na indo ingi ciukite, indo iranyuo nginya ciana citu ikanyua ikeroga nacio. Ukona mwanake wa miaka 20 ugirotua miaka 40 ndungitikia erogete na mimera irahandwo imwe gekiro rungu rwa rurimi ari munyaga okahora mimera yo kale magego magaitika. Mwina okwanyu matari magego magaitika makaima kaleo
maitha magakuruka nja ni muramona tondu ici tirio ni chemicals. Ukerorera andu aitu kona aya ni andu ahuriku mehurite matarehure ni Ngai mehurite. Yoka Ngai kiurega thini wa Isaia murango wa mbere na kamuhari ga 18 na 19 mungejigua na mujathikire ni muririaga indo iria njega cia thi. Thino ni indo njega. Amen. Thino ni indo njega. Ni kuri indo njega. Ni kuri indo njega itari ndoge. No turogete indo ciothe gutire kindu ona kimwe gitigarite kurogo ciothe ni ndoge. Wicirie kiria giothe uria gitari kiroge. Gutire kindu gitari kiroge. We have poisoned everything. Gutire kindu turia kiega. Ni undu ucio matuko maya Mwathani atwiriire tuhota kwa kumakinyagiria. Ni undu wa ithuĩ enyewe kwihura na muturire lifestyle itu. Dio tugwika atia nigetha tucokerere muturire uria twaturaga turie murire uria twaturaga ndie kana kuhotekeke turiage uguo na nigetha naguo hinya wa mwiri Ngai atucokerie tugie naguo. Mbara ya mirimu ni miingi muno. Mirimu imwe ndiri dawa, mirimu imwe ikariga ni atia. Mirimu irani na muthuri uyu ni etwo tene at 68 is early. Ni tene muno 68 ni ekwagirwo ni guthie ni atigia ingi miaka ta 20 yo ni 88 ni gutigitie ngita 22 nigetha guthe 90. Riu yo 22 no tuhoire Catherine ya heo aikare eo muthuri uyu atigia kai tuhoire Catherine ya heo miaka eo ongerero miaka ya muthuri ucio nigetha mawira maria mothe matanyite kuruta mari hamwe na nigetha mucio wao urugame na uture. Riu Catherine woe miaka eo Ngai akuhe miaka eo riu na nigetha maria mothe mutanahingia na muthuri uyu tondu kwi maingi muno mutanahingia he maingi muno mutanahingia Catherine na muthuri uyu. Riu tukuhoere Ngai akunengere nigetha maria muravangite kuhingia ni undu wa Wadia na mucio wake ni undu wa anakea na micio na muturire wao na wakuwe mwene twakuhera Ngai akuhe. Mwathani arokuhe miaka eo. Mwathani akiuga wega tungikiria hau no tuhiro hinya ni Mwathani. Arume no mareni noro nao na njira nene muno ni turakwirwo muno ni arume. Statistically ungirora ona ria diocese itu irekaga statistics. Diocese itu nirekire census ireka maundu mothe maria makorogo yote yale ambayo yanahusu binadamu na makireo na thini waka maundu maria twikaga ria turataraga kuona uhoro wa gikuo tono no ithu tugithikanaga turonire atiriri arume aria tureirwo nio mwaka-ini uyu wa 2024 maringithanitio na atumia aria tureirwo nio gap ni nene muno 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 muno. Arume ni makuite muno. Atumia adigwa ni maingihite makaigiha muno. Na turamenyire uhoro ucio na ile bishop witu arai na service ya kwamura atumia. Na ria turoni uhoro atumia acio adigwa ni aingi muno anini young mothers matigitwo ni athuri ao anini magethiera. Atumia acio magatigirwo wira wa kurera, wira wa kurikia miako etari miriku, wira wa kuriha mathiri matigarite matari marihe, wira wa maundu maritu matigirwo atumia aya ni athuri ao mathiete. Na riu kiugo ni atiriri ku guthiagwo ri riu tari ku itho adia athiete ri ni muthoma thini wa koherethu yugaga atia ku ri gutire wira na ni atiga wira ku ri gutire gweciria na ni atiga maundu manene mutumio eciragie ku ri gutire mivango ni atigira mutumio banga maundu. Atumia aingi adigwa marituheirwo muno ni maundu maingi matigirwo ni athuri ao. Athuri amwe magetiga mathire matamenyekaga menako. Atumia amwe magakoragwo ni andu mena mathire ma muthuri ucio makamwira muthuri waku o nginya mutumia akarigwo ni gukua ndemwo kana guikara muoyo.
mutumia agatigirwo rugendo ruitu. The men are dying at a very high rate. Inyu na you men murakua niki. Murakua niki. Too early. Where are you men? Arume murakua niki too early. Ni kiratuma mukue kamutagirega. Muge mutigokua. Muge kiuga. Ni muge kiuga githi to moige. Tigokua gokua. Nigotura gotura muoyo ndionagire wega wa Jehova. Thini wa ruciaro rwakwa. Tondu riri mundu murume akirwe mwene mbegu na gutire muoyo gutari mundu murume. Gutire muoyo gutari mundu murume. Men are the carriers of life. Men, you are the carriers of life. Ninyu akuya muoyo. Ninyu muheaga mutumia mukamwekera muoyo akarehe muoyo. I mean, men, you are great in the eyes of God. Na kwoguo riria turatara atumia adigwa in hundreds and thousands. Athuri mathiri okirini wa gikuo kuguteciragio. Kugutabangagwo. Ni murakuona kou niku. Akiri kuo kou. Aca men regai gukua. Mutiga mutigukua. No igwa marenda guthie matiroiga. Mugikire mate aido na niguo murimaga na hinya na kwihotora na kugeria kunene muno men. Men work very hard. Men work very hard. They work hard. Gociara, gocaria, waka, gwikama orere maundu mathitame gwika mtame kugananiria ri. Magatigero the wife to take care. Is it not very sad? So men, I know we can pray and you can say no to death. And you can claim no mwere mwathani ogwo shigo isiroiga mwathani ugete miaka 70 and over. Na were mwathani, I pray that God you give me 90 and over. Then you work towards that. Were mwathani guikara gwatia miaka 90 mwathani nyonia Ngai ni agukuonia. Na maria mothe magituma uthie tene Ngai akuonie. Nigetha wikara mvango cio wa Ngai. We need you men. We need you in the church. We need you in our communities. We need you in our schools as we go for meetings. We need you in the country of Kenya. We need you men. Ni mundu murume akuetereke inde mwire. Ni jiguaga kindu kinene, jiguaga takwagaga somehow. Because the man is the pillar. Mundu murume nigetuge kinene mono. Thine wa muci ona thine wa itura. Na nikyo Ngai okaga na rwako igatiriri. Mutumia ucio wakwirwo ndekubatara gutihio udungi ni atihio kuigana ni gukandiroka ho. Niguo Ngai aragia. Tondu mundu murume, he is the protector, he is the provider, he is the security. Mugambo wa kelia ni kumenyeka kuria kwina mwene. Ni uramenya ruo kihituka kwa Catherine, ni uramenya ko andu moigaga ati muthuri mwene kuria ni akiri atia ni etirwo. Riu ni mucirone kai muhuthu niki mucie kinene githaka kiega gia Catherine. No ni mucio tena nao utena muthuri. Ni Catherine yekuna kimuciga kinene muno. Na anake aya murehe ahiki. No ndirariria mwihoka ni mukomire. Murehe ahiki we na muhiki we murehe ahiki na murehe ciana mbegu ci mwire cituike andu. Mbegu njega. Tondu kiugaga wega atiri ciana ya mundu aciarite munini ni ndathi. Ndathire kwa muthuri umwe na haha na ni aciarite ciana 10 ciana nyingi we njega thomu ciothe. Agikora ngeria mutumia wake. That I was congratulating that woman ni kuheo ciana njega na njugi na nyingi. Muthuri ucio akoria akijuria ati ni ati acidi kunira mutumia wakwa. Ngimura ngumuheaga pongezi ni undu waria ciarite twana ciana nyingi na njugi to kuma professor kou kwi madagitari kwi professionals ciothe imucio cio. Ajiria atiri no wakwira ni mutumia wakwa. Akijira ni nie. That's what he told me.
anjirire nĩ niĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ to nĩguo anjĩrire kũringanaga na mbegũ ĩrĩa wahanda. Koguo nĩ kũrĩ mbegũ thuranĩre na itarĩ thurane, nĩ kũrĩ mbeũ ndĩu na nĩ kũrĩ mbeũ. Nĩguo anjĩrire akĩnjĩra mbegũ ciakwa nĩ thuranagĩra. Nĩ ũrĩa thuranagĩra ndũkanjũrie. No aciarĩte maprofesa na agaciara madagĩtarĩ. Koguo gũtirĩ there are all kinds of professionals in that home. All they are all qualified. All of them. A very successful man. Akĩnjĩra nĩ mbegũ. We mũrũ wa maitũ guo na ndiramuona ngani ehithĩte handũ ke hanguone Kimani toka hanguone. Kimani, can I see you? I've seen you. So this man utonga wa muthuri ũyũ wĩna arũme aya. And you know God is a very miraculous God. Kĩmũciĩ kĩu kĩnene kĩratigirwo nĩ muthuri ũyũ. Kũrĩ ciana iroka nĩgetha irũgarũgage kũu igĩkenagia Catherine ikĩhaicaga ngoroba to kwĩna ngoroba igĩthereraga kũu thĩ igĩtaga Kimani daddy na kwĩna mũhiki. Say amen to that. Na to ndireyugithia nĩ kũrĩ Ngai ũgwĩka ũguo. I know God will do that because I'm here and I'm standing in the place of God because God has anointed me to do that and to say what he can say because I'm his mouthpiece. And I'm saying it in the house of the Father. So he's hearing us. Amen. Na nigetha maundu maria mothe mangituma tukue na rua na kana maria mangituma tuthie na rua ona horo wa marakara maingi ni matumaga mundu akue na rua he maundu maingi muno mundu angeigirira na matume akue na rua mbere ya hindi yagirire na ndiroiga I don't know itho wa Kimani muno, I don't know him so much ko hati ndu wake ono muingi aria mugenu we gwaragia ciake because I've not really rubbed shoulders with him a lot. I dimwe muno ko ndi horo wake ndiraria citu. Amen. Ndari horo wa ithio twe muoyo na ningũrĩkia rĩ mũtungatĩri mũhũhũ rĩu nĩngũrĩkia nĩ nguma haha thaa 8. Ndoiga arũme maikare muoyo na metĩkĩre gũikara muoyo. Niĩ ndungataga gũkũ acidikono ĩno ya Thĩmbĩgua bara rĩu ĩrĩa twĩnayo nene ithuothe ĩrĩa ĩratũthĩnia kũrĩa Thĩmbĩgua kũrĩa Mũcatha kũrĩa Rwaka Raini Ngegũ Tũritũ Wangigĩ thĩinĩ wa mataũni macio mothe anake aitũ a Gĩkũyũ nĩ mwamona nĩ arathe othe nĩ arathe na ũhoro ũcio ndĩmwĩre niĩ ndĩna kĩeha kĩaguo piũ tondũ in 20 years to come if that trend continues we shall not have a generation. Tutigakorwo na ruciaro ithui. Tondu ruciaro na mbeo na muoyo ithini wa rume acio. Na gutingigia ruciaro gutari mundu rume. Na ngoma nimenyete oguo ikonia arume aitu kurathwo. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri uhoro wa kunyua na kurio ni njohi. Njohire na niyo mbara ĩmwe tũrarũa nayo ĩrĩa ĩratutunya arũme aitũ na njĩra nene rĩ. Njohire heaga mũthuri ũrĩa mũkũrũ piũ. Nĩwaigua hena rũtha rwenyuo ĩrĩtwo he mũthuri ũrĩa mũkũrũ piũ ũtarĩ kawĩra angĩhota. Nĩwamona mũthuri ũcio mũthuri aciarĩte akarera aginya agetwo etagwo atia tondu maitu etagwo maitu nginya ria keri muthuri ucio etagwo atia wagui uguo wamwita rucio akinyite hau riu na to ndarona toro ni heho ya mwiriri ni undu wa kuheha kuu ri
akerwo atiriri aheagwo gacohi kanini gakumuheaga toro. Gacohi kanini gakumuheaga toro. Muthuri ucio ona angenywa gacohi kau akome ena hadhara, ndaina hadhara nayo. No ithuĩ anake aitũ marajana nayo tene, mbegũ iria mwĩrĩ ikambia zinaanza kuoza, mbegũ ikambia gũthũka, mũtũrĩre wa mũndũ mũrũme ũcio ukambia gũthũka, mĩcire tũragire gũcokanĩrĩria ndĩracokanĩrĩka. Tũhoe Ngai mũno tondũ kwĩna mũbango wa kũnina arũme aitũ. Mũbango ũcio kũrĩa woimire niĩ ũmakagia tondũ ndiũ kũrĩa woimire wa gũtũninĩra arũme aitũ, gũtũninĩra arũme aitũ. Twage families, twage ciana, twage mĩciĩ kũrũgama. We have to pray a lot. Na Ngai to nĩ aiguaga nĩwe gũtũhonokeria arũme aitũ, nao mĩciĩ ĩcoke ĩrũgame na tũgĩe na families na mwĩtĩkĩre gũciara. Tondũ wona mwaga gũciara no tũgũthira, kwaga gũciara no tũgũthira. Na rĩu mũthuri ũyũ to nĩ atiga gapu nene. Hĩndĩ mũndorire my husband atirĩrĩ, po mũthuri wakwa nĩ mũũgĩ mũno mũno mũno, ndirĩ ndamũria kĩũrio na kĩmwe akĩaga anja. He is a very brilliant, intelligent man, my husband Felix, very intelligent. Hĩndĩ ĩyo nĩ gwakuo mũno ngĩmũria atĩ, my goodness, tũngĩka atĩa tũhote gĩkuũ? Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, njĩra ya kũhota gĩkuũ nĩ gũciarana. Gũkinyia hau nĩ ũndũ wa mahinda, tũrongorerie mũciĩ ũyũ wa ndungata ĩno yathiĩ gũciaranwo, kũgĩa na gĩkeno kĩngĩ. Na tondũ gĩthukĩ kĩu nĩ gĩathiĩ ũguo rĩ, tuge gĩthundũke, gĩthundũke, gĩthundũke. Rũinagwo atĩa? Mwĩhoko thutha twĩgũtemwo ĩ, Ngai e hinya, gĩthukĩ nĩ gĩthundũku, nĩ gĩthundũku nĩguo ngoma conorithio. Amen. Nĩ gĩthundũku nĩgetha ngoma ĩke atĩa? Nĩ tũroka gwaku Catherine gũcũngia ciana. Nĩ tũroka gwaku Catherine nĩ ũndũ wa mohiki. Na ndũkanandige, ndũkanandige ũkanjĩta. Ona tũgĩcũngia ciana ndũkanandige. Ona ikĩreho dedication ndũkanandige. I shall support you. Kei tũhoe, rũgama itũhoe. Mwathani Ngai the witũ mwega na mũtugi, thank you nĩ gũtũhe thikĩrĩria, ona gũtũhe tumweke Mwathani Ngai wa kuga ũrĩa ũngĩenda tuge mũhonokia. Na tondũ Ngai we matũ nĩ ũtũiguaga marĩa mothe twaria tũgĩkĩgongona-inĩ gĩkĩ, Mwathani Ngai nĩ waigua. Mamwe nĩ maitũ ithuĩ tũtakwĩrĩirwo kwĩ maũndũ ũratwĩra Mwathani tũbatara gũthondeka mũhonokia. Ngai mwene hinya wothe nĩtwarĩria mĩciĩ itũ nĩ ũkũmĩhonia. Nĩtwarĩria arũme aitũ othe Mwathani Ngai, arĩa anini ona arĩa akũrũ, Ngai witũ nĩ ũkũmeka wega. Nĩtwahoera arũme aitũ mĩaka matũre Mwathani, matige gũkua mĩaka ĩtarĩ mĩkinyanĩru wega. Ngai mahe mĩaka ta ya Daudi Mwathani Ngai wa matu-inĩ. Daudi aikarire akiuga he mĩaka nginya ngaigania. Mwathani athuri aitũ nĩtwamahoera, arũme aya twĩnao thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩtwamahoera Ngai na twameteria mĩaka Mwathani Ngai mũhonokia, nĩgetha Mwathani matũre na matũre na matũre, nĩgetha Ngai marute mawĩra marĩa wameteire gũkũ thĩ marute, nĩ ũndũ kũrĩa Mwathani gũthiagwo gũtirĩ gwĩciria na gũtirĩ wĩra na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wĩkagwo kuo, nĩ ũkiri-inĩ wa gĩkuũ. Matanagĩthiĩ-rĩ,
Ngai etekera maruta maira mothe marekia gũkũ thĩ nigetha atumia aya matiga gũtigĩrwo mĩciĩ mĩritũ, matiga gũtigĩrwo ciana nditũ, matiga gũtigĩrwo biacara nditũ, matiga gũtigĩrwo mathirĩ mataramenya menako. Mwathani igathuri muoyo nigetha Ngai marute mawĩra marĩa wamaigire thĩ marute, nigetha Mwathani mĩciĩ rũgame wega, matũra marũgame wega, ona makanitha marũgame wega. Ngai he arũme aya muoyo, Ngai he arũme aya muoyo, Ngai he arũme aya muoyo. Na gĩtũmi o gĩothe kĩngĩtũma makue na ruarĩ, nĩtwahoya Mwathani ũkenine thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũcio mũhonokia Mwathani mahe muoyo na mahe hinya wa gũtũra Ngai, na maũndũ marĩa mothe mangĩtũma mathiĩ na ruarĩ, Mũthamaki mwene tha mahithe kũrĩ maũndũ macio mothe. Twameteria mĩoyo, twameteria gũtũra, tuonage tũguka tũrathiĩ gũkũ matũra, no nĩ guka heo thĩ ti mũrwaru, nĩ guka mũhũnu tondũ nĩ mwega. Twahoya Mwathani ũtũhe athuri ega megũka tũkamona, na Mwathani magaikaria mĩciĩ tũkona ĩna riri Ngai. Yona athuri akũhoywo kĩrĩra, ona athuri akũhoywo kĩrĩra, ona athuri akũhoywo kĩrĩra. Mwathani nĩ megũthio nĩ atumia tondũ athuri nĩ mathirire Mwathani. Twahoya Ngai wĩtĩkĩre kũhonokia athuri aitũ gwĩ gĩkuũ, wĩtĩkĩre Mwathani magĩe muoyo na magĩe naguo mũno Ngai. Tũhonokerie athuri twagũthaitha, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai. Na rĩu Mwathani tondũ Catherine nĩ atigwo nĩ mũthuri wake mũnini, na Catherine atigwo arĩ mũnini, na atigwo mawĩra marĩa marĩkanire mekũruta matarĩ marĩku, magĩciarĩte ciana ici na mũthuri ũyũ, na mawĩra ma ciana ici ti marĩku Mwathani, mawĩra ma ciana ici ti marĩku Ngai, mawĩra ma ciana ici ti marĩku Mwathani. Ndũgĩũke nĩgetha Ngai ũnyite Catherine guoko, na nĩgetha Mwathani mawĩra ma anake aya marĩke. Mwathani tuone gĩkeno kĩu tũraria ũhoro wakĩo, na tũgakena twĩgwa Catherine Mwathani Ngai, tũkĩona nĩ ũhingĩte tondũ nĩwokire gũtuĩka mũthuri wakuo. Thengio Ngai, tungata tondũ wĩ Ngai. Gĩtũrathime no marathime, na makĩria twetie muoyo kũrĩ athuri aitũ maikare mĩaka mĩingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wewe Ngai munene ma na gotire Ngai oge na ma wewe Ngai munene ma na gotire Ngai oge ugawe Ngai wewe Ngai munene ma na gotire Ngai oge tawe. Onokorwo twĩ mathirũkei tũhũrĩre Ngai rũhĩ rwega nĩ ũndũ wa kiugo gĩake kĩa goro mũno kĩrĩa twareherwo nĩ acirikoni witũ. Kiugo kĩa goro ona mũndũ ainũkathi agĩcirie wega nĩgetha tũrarĩa indomini tũtigane na indomini, twanjĩrĩrie kũrĩa mboco na ndũma na maũndũ marĩa mangĩ. Mwathani atũteithie mũno. Karongo nĩ mwaigua njianzi ũhoro wa indomini tũtigane na cia arũme, twanjĩrĩrie gwetha mboco na kũrĩa indo iria njega, na Mwathani Ngai aro na acirikoni hoya rĩu wahoya Ngai aro tũmarĩkinyanĩre to all men nĩgetha tũkona na tũthiĩ na mbere na kuona mũtũrĩre ũyũ wĩ mwega. Tũrũgamĩte ũguo tũgũthiĩ na mbere na kũheo nyĩmbo cia kũgoca Mwathani nĩgetha tũheane mĩhothi itũ. Athuri a kanitha nĩ megũka hau mũrĩ nĩgetha moke nĩgetha matũheane mĩhothi itũ. Asanti sana. Nimenyete thĩno ndĩ mũgendi njetereire o mũthenya mwerũ, koguo ndĩrahoya ũmĩrĩ ĩni Jesũ hiũha ũhe thayũ ngorama. Ũka Jesũ ũka nĩngwetereire, ũka Jesũ ũhe ũkirĩrĩria, ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ nĩguo Baba iwe ũrutaga mũthĩni kĩara-inĩ kĩa mahuti, ũkamwambararia nĩguo marĩanĩre nane. Ĩniwe wĩ Ngai na
bado hana moyoni. Oke Jesu kane kwetereire, oke Jesu ohe kirere ngoro yakwa niguo baba ndorie monema. Ini kwari mundu ari mutumu, ritwa riake Jesu akituka akimwira Jesu chigwira. Ini oka Jesu kamikwetereire, oka Jesu ohe kirere eyoro ni thayo niguo baba ndorie monema. Atiri kawoka itaga mwathani, ritwa riake rĩngĩrĩte mothe. Atuonire rĩrĩa twerigĩtwo, agĩtũiga mũbango-inĩ wa ithuĩ. Oka Jesu karĩ ngwetereire, oka Jesu ohe kirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ, nĩguo baba ndorie monema. Ithĩ ciitũ rĩrĩa twagara kũgĩmbara thĩna na mĩrimũ, twagĩrĩirwo tũnyitane moko twĩte Jesu nĩguo twetha. Ithĩ oka Jesu karĩ ngwetereire, oka Jesu ohe kirĩrĩria igũrũ nĩ thayũ, nĩguo baba ndorie monema. Mũrũ mwarĩ rĩtaga mwathani, rĩtwa rĩake rĩngĩrĩte no. Akuonire rĩrĩa werigĩte, agĩtũiga mũbango-inĩ wake. Oka Jesu ũkarĩ ngwetereire, oka Jesu ohe kirĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ, nĩguo baba ndorie monema. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, no mũmenye wega ũtarĩ nganja. Ona wona wĩna tiga guoya, we guoko-inĩ gwake ndũkahotwo. Ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ, rĩrĩa wĩna indo menye wega, nĩwetĩkĩrĩtio menyithia andũ. Jesu nĩ mũgũri wa kerĩ, nao arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ, maraya mbere-inĩ maikaire atĩa. Akwarĩ na wĩna rũgendo-inĩ, na mĩago na ikeno cia gũkũ, nayo hingo ciothe marũmagĩrĩra. O mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩkio ingĩ rũgendo-inĩ, nginya magĩtoria mbara cia thĩ. Ũndũ witũ tiga kuoyanĩria, thamaki wa ona wa mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha. Tigana na mwĩrĩ rũgendo, ũkire na ngoro menye wega, meciria ma mwĩrĩ mendaga njĩra, mendaga gũtiga waga muoyo, na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke tĩri. Cũthĩrĩria Jesu mwendwa witũ, rĩtwa rĩake tagwo mathĩna, rĩatũririe magerio na thĩna, nĩguo tũgakinya igũrũ kwa Ngai. Arĩa maregire ũhoro wa ma, akiuga nĩ ũhũthũ rũgendo-inĩ, atire na ũtũro wa Ithe witũ, kũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ. Matega maitũ Ngai twagũtegera, twakũria ũmamũkĩre no marathime. Matega maitũ Ngai twagũtegera, twakũria ũmamũkĩre no marathime. Nawe moe
gũtegera twakũria ũciamũkĩre no cirathime na mbeca citũ Ngai twagũtegera twakũria ũciamũkĩre no cirathime mama cioe twakũria ũciamũkĩre no cirathime twakũria ũciamũkĩre no cirathime na ciana citũ Ngai twagũtegera twakũria ũciamũkĩre no cirathime na ciana citũ Ngai twagũtegera twakũria ũciamũkĩre no cirathime na macioe twakũria ũciamũkĩre no cirathime twakũria ũciamũkĩre no cirathime Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twagũtegera na wendo Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twagũtegera na wendo nĩegũtũhe kĩrĩa gĩothe twamũhoya twamũtegera na wendo nĩegũtũhe bũthi wa irio na mahiũ twamũtegera na wendo mawĩra maitũ namo mone umithio twamũtegera na wendo Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo nĩegũtũhonia twamũtegera na wendo atwehererie mũgwati mawĩra-inĩ twamũtegera na wendo namo mabiacara maitũ magĩthereme twamũtegera na wendo Ngai nĩarĩtũrathimaga arathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo nĩtũgũgũtĩĩa mũno Ngai nĩ ũndũ wa wega na wĩhokeku waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ ti-itherũ nĩwe ũtũtũirie muoyo noguo tũtariĩ na kĩrĩa tũrĩ nakĩo nĩ wega no tugi waku twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ya nyina wa Wandia na endwa ao na arata ao kũgĩa ngwatanĩro ya gũthengerera kĩgongona gĩaku na matega Mwathani twagũthaitha ũtũũrie riri waku mĩtũrĩre-inĩ yao nacio indo ici twaruta ci cia mĩhothi ya kwĩyendera cia gũtũũra igocithagia rĩtwa rĩaku ikĩruta wĩra ũtungata-inĩ wa nyũmba yaku twakũhoya ũciamũrĩra rĩtwa rĩaku igũkenagie na igũtĩithagie namo marĩtwa maitũ matũũra ibuku-inĩ rĩaku rĩa kĩririkano gĩtĩkĩre gũtũũria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ tũtũũre tũgocaga rĩtwa rĩaku na ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ ũnyite na guoko njikarage nawe family ndĩkuwe family waweze kukuja wakwa mbero family members muthiũkĩrie casket nĩgetha mũhoerwo mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũhotana Mwathani nĩnjũĩ niĩ ndũkandiga na nĩngwenda ngona na maririwa igũrũ o ithe o are
Ngai ithe witũ we ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ, we hinya ũrĩa ũtwaragwo nĩ hinya, we ũtakuaga na maitho maku matahingĩkaga ũrorete andũ aku, nĩ tũgwĩta rĩtwa rĩaku rĩtheru nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno ya nyina wa Ndia, ciana ciake, tũcũcũ twake ona arĩa angĩ metanĩtio nao, nĩ ũndũ wa ũguo rĩkĩtie kuoya muoyo wa baba wao atigane na mwĩrĩ ona atigane nao. Nĩ tũgũgũthaitha tũnyihĩtie mũno wĩtĩkĩre kũrathima ngoro ciao na kũmahutia, uge o kiugo kĩmwe nĩgetha megĩre na thayũ na megĩre na ũhoreri. Nakĩo kiugo kĩrĩa kĩario nĩ ndungata yaku kĩgĩe na mĩri thĩinĩ wao, naguo mũciĩ ndũkanahuke ũtũũre ũthundũkĩte mbegũ na gĩthukĩ kĩu gĩthundũke o toguo twarĩrio. Gĩtĩkĩre kũhonia ngoro ciao mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩngĩkorwo ĩhithĩte mĩĩrĩ-inĩ yao. Na tondũ andũ nĩmaugaga atĩ kĩeha gĩtiũkaga gĩgika, ithuĩ twarũgama kuuga atĩ kĩrathimo gĩaku gĩtiũrũgamagĩrĩrwo nĩ kĩeha, na ningĩ ũũru ndũkũmĩrĩra ũngĩ. Ibuku rĩaku thĩinĩ wa Nahumu riugaga atĩ karamĩtĩ ĩno ndĩgacoka rĩa kerĩ, no nĩ ũgatũma andũ aku matuĩkane na mathũ icio imaimĩte thutha itikomona rĩngĩ. Nĩ tũkwenda kũmunya mĩri ya cancer thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, nĩ tũkwenda kũmunya mĩri ya diabetes thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, ona mĩrimũ ĩrĩa perennial na ĩrĩa ĩhandaga na ĩkagĩa mĩrimũ ciĩ, ona ĩkahana tarĩ thĩna wa mũtukanio kana thĩna wa mbarĩ kana thĩna wa mũhĩrĩga mũna ona kana warĩ wa mũtuano. Nĩ tũkwenda gũkiria ngoma icio iria cikĩria mũgarũ na ciugo iria twarĩrio mũthenya mũnabii waku, atĩ ciugo icio iria ciarĩtio nĩ arĩa makuĩte kana arĩa marĩ muoyo, arĩa metanĩtio na aya marĩ thĩna kana mathiĩte, ona arĩa marĩ ũkiri-inĩ, nĩ twakiria any negative voice ĩngĩkorwo ĩkĩaria mũgarũ na ciugo iria twaria ũmũthĩ. Nĩ atĩ bamĩrĩ ĩno nĩ ĩgũtũũra na mũciĩ ũcio nĩ ũgũciaranwo, mũciĩ ũcio nĩ ũgwĩkwo maũhiki, mũciĩ ũcio nĩ ũkũhingũrwo manyũmba, mũciĩ ũcio nĩ ũkũgĩa madigiri, tondũ ũguo nĩguo mũnabii waku aratha. Na ithuĩ tũndungata ciaku twauga ameni, tondũ yugaga rĩrĩa andũ othe makaũtũngana mauge ameni, naguo ũndũ ũcio nĩ ũkahinga. Andũ othe ũmũthĩ nĩ matũnganĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa St. Michael na tuga ameni, atĩ andũ aya nĩ mekwĩgĩra na thayũ na nĩ mekuona gĩkeno gĩaku rĩngĩ na nĩ mekũhorera ngoro ciao, naguo muoyo wa ndũgũ ĩno itũ tũtigĩte nĩ kũgĩa na hurũko guoko-inĩ gwaku, na nĩ kĩhurũko kĩrĩa gĩtathiraga. Nĩ ũndũ waku Ngai ithe ona mũriũ na muoyo mũtheru. Mathaguine nĩ tũkwenda kũũria mũcokia wa ngatho etĩkĩre gũka nĩgetha acokie ngatho. Mũcokia wa ngatho etĩkĩre gũka nĩgetha acokie ngatho, arĩkia nake MC oke nĩgetha tũtarĩrie ũrĩa tũgũthiĩ. No MC, thank you, welcome. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe kamũtarakĩhota gũcokia kanitha gũtiraura thĩinĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Thengiũ mũno our reverend fathers, our archdeacon na bishop witũ Bishop JJ na kanitha yothe. Nĩ ngatho nĩ hau tũkinyĩte mathaa macio na nĩ tũthiĩte o wega. Ngũruta mawĩra merĩ ndũgamĩte haha, ngũcokia ngatho na no niĩ nyuma MC, ũguo mũtikarigwo nĩ atĩa gwathiĩ. Wa mbere nĩ ngũcokia ngatho kũrĩ archdeacon, kiugo kĩu atũhe kiuma kĩa goro. Boy child nĩ ariganĩire mũno ũhoro wa spaghetti na tũnyamũ tũu tũngĩ. The point is taken and it is driven home. Hĩndĩ twĩna advocates a boy child tawe no ngakena mũno, tondũ twahota gũthiĩ ithuĩ tũkaragia ũhoro wa spaghetti icio mĩciĩ, no thauti citingĩiguĩka rĩmwe, no thauti ĩyo yaku gwĩcia nĩ wamĩtwara harĩa yagĩrĩire, na thengiũ mũno no kinyĩre hau. Tũcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ gũkorwo kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie thabarĩ ĩno, mĩaka ĩyo atũhete na ithe wa Ndia nĩ gũthiĩte wega,
kuma huruka nĩ tũkoretwo na kahinda kega mũno tũgĩbanga maũndũ maya na Ngai ndarĩ atũ disappoint na nginyanagia mũthenya wa mũthĩ nĩ mũthaka mũno ũiyũrĩte kĩrathimo nĩ tũkoretwo tũtarĩ na nginya mbura no ũmũthĩ ũndũ wa magegania nĩ atĩ kwĩna mbura na kwĩna kĩrathimo kĩnene mũno kĩroka thutha wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na nĩ ngũcoka njokie ngatho gwĩ kanitha wa St Michael and All Angels wa Banana amũkĩrai ngatho citũ igongona rĩa ũmũthĩ na nĩ ngũririkana ona mũthenya wa hwaĩ andũ arĩa matanahota gũkinya mũciĩ twarĩ na service ya candle lighting ngwĩciria twaumire kwa nyina Adia hakuhĩ thaa 5 cia ũtukũ na kanitha ndĩrĩ ya disappoint nginya kuma services cia o mũthenya nĩ mamekaga sure nĩ gwagĩa na igongona kuu nĩ gwagĩa na service mũthenya ũcio na kotio maratungata gũkagĩa na kanitha iria ciraserve na nĩ tũkoretwo na kahinda kega mũno thengio mũno kanitha thĩinĩ wa gĩcagi gĩa Gĩkabũ na Buti kũrĩa nyina wa Adia athamĩire uma gũkũ Banana nĩ gũkoretwo na neighbors a goro na nĩ muonire atumia acio haha acio nĩ representatives gĩcagi kĩu nĩ kĩnene mũno na atumia acio nĩ macokete magakorwo makĩnyita nyina wa Adia wega mũno kuma mũthenya ũrĩa gwagĩire na ũndũ ũyũ gũtirĩ kwaga andũ maratungata andũ mũciĩ ũcio nyina wa Adia ndangĩrahotire gũtũtungata ageni a tũracera mũciĩ ũcio but the women who are in that village they made sure everything was going on well amũkĩrani ngatho citũ na makĩria nginya tau tũgĩthondeka nyũmba ĩrĩa tũgũthiĩ kũhurũkia baba witũ atumia marokĩte na kwa njĩra nene mũno gũthondekera anake acio mathondekaga mũciĩ ũcio kĩa kũrĩa na kũrugĩra andũ angĩ othe marokĩte ageni amũkĩrani ngatho icio committee nĩyo ngũcokeria ngatho next na ĩtongoretio nĩ Gĩkabũ na Buti welfare thĩinĩ wa itũra rĩu nĩ kũrĩ welfare ĩtagwo Gĩkabũ na Buti chairman wao agĩũka akĩambĩrĩria committee na tũkĩmũnyita mbaru na andũ a family na arata na nĩ gũthiĩte na mbere wega maũndũ mothe mathiĩte magĩrĩire na kĩrĩa gĩothe mũrakoretwo mũgĩcokanĩria ta committee na kũrĩa mũndũ athiaga akahanga agatũrehera support nĩ twacokia ngatho na mũmenye committee ndĩkĩrabunjwo mbaru no tũgwĩcemania andũ acio angĩ nĩ arata a goro mũno arĩa maheanĩte indo friends who have given us their resources in cash and in kind. We have so many things that we have received from the friends and our sister Wandia and the family. We also have family and friends here in Kenya who are some of them are here with us. I know there are some who are also streaming through the YouTube, and there are many. I cannot mention all. We have Wangoi, we have Sophie, we have Bogua, Githere, we have Irene. All of you have contributed in one way or another, and especially those who are not here with us today. We appreciate the support that you have sent us as a family on behalf of Mr. Kamau's family. Ndingĩhota kũgweta andũ othe no njende kũmũcokeria ngatho inyuĩ mũhotire gũkinya ũmũthĩ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũkorwo mũkĩte kũnyitana na family ĩno. Nĩ mabataire kũnyitwo tondũ nĩ mũĩ ihinda rĩrĩ ũrĩa rĩkoragwo rĩhana. Gũka kwanyu na nginya gũkiuraga ũguo nĩ tũracokia ngatho. Na ndĩmũririkania atĩrĩrĩ, gũkũ tuma service ya kanitha-inĩ wĩra tũtirĩ tũrarĩkia. Wĩra wĩ kũrĩa Gĩkabũ na Buti ũrĩa ũtigarĩte. Ũguo ndũkae kuma haha angĩkorwo nĩ ũgũkaga mathiko. If you are coming for the burial of Mzee Kamau, just know that we are going to Karigũ-inĩ. House center wetagwo Karigũ-inĩ, but itũra rĩtagwo Gĩkabũ na Buti. We are going there and we make sure we give our dad the send-off that we have come to give him today. Are we together? Neguo gũtirĩ mũndũ ũkuoya njĩra acoke kũndũ kũngĩ. Tũkuma haha ithuothe twambate nginya Gĩkabũ. Na gĩcenjia gia hau rĩu kidogo. Rĩu ndĩta MC ũrĩa tũrathiĩ ndagĩka ĩmwe. He handũ ngũriganĩirwo.
na nĩgwandĩkĩte gwĩcia secretary wakwa nĩ ekaga nĩ kũndirikania. Bishop JJ and the Priesthood Church, the online church, we've received your support in a great way, and we appreciate the support that you've given the family. I know you pray with the family a lot, Wandia and the rest of the family, and we appreciate, give our thanks to the entire congregation, the online church, and the entire Priesthood Church. Nĩtwakena mũno na gũka gwaku, ũkanyiha goka gwatũgatũga ko twĩ hamwe. Nĩ ngatho nyingĩ mũno na ũcokie ngeithi citũ kũrĩ andũ acio a kanitha. Thank you. Ngugaga twauma haha na gucio ũguo nĩguo kwenda njugĩra tũgũthiĩ. Tũkuoya ngari iria tũkire nacio, ũcoke ngari-inĩ ĩrĩa uma nayo. Na ũngĩkorwo nduma na ngari nĩ wega ũtũmenyithie nĩgetha tũmenye ko hena ngari citarĩ na ina ciena space nĩgetha tũkorwo tũgĩkũhe handũ ha gũthiĩ. Ngari ciauma haha, matereba wahĩtũka Nazareth Hospital, ukishapita pale Nazareth Hospital, he mũtambũrũko wĩ hau mbere harĩa kanitha wa ACK Emmanuel ũkoragwo, ona independent na PCAs banganĩte hau. Hau mũtambũrũko-inĩ ũcio nĩtũkwamba tũrũgame nĩgetha tũthiĩ tũgĩkinya mũciĩ tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, na nĩgetha ona ngari cihote gũbangĩka nĩgetha tũgĩthiĩ harĩa mũciĩ tũtigakorwo na congestion. Twakinya harĩa mwĩtĩkĩre na mwathĩke tafadhali tũthiĩ tũrũgame hau, tũcoke tũkũre hau twĩ kĩndũ kĩmwe. Twakinya mũciĩ rĩ, kwĩna anake a wĩra twĩ nao arĩa ma coordinate ngari iria twĩ nacio cigũkorwo igĩkinya kũu. We have ample parking. Bata nĩ ũbuate ũrĩa ũrerwo. Ndũgathiĩ ũtware ngari harĩa ũrenda we. Wathiĩ mwanake ũcio na ka reflector jacket harĩa gũkuonia wĩige ngari. Ngari ĩyo harĩa gũthiĩ igwo ĩna mũndũ ũramĩrora hau. No ũngĩthiĩ ũmĩige na kũrĩa mũkĩra wa bara kũu wĩ wika, athika wĩtĩkĩre ngari harĩa ũkuonio. Mahali utaambiwa uegeze gari, tafadhali weka hiyo gari hapo. Ndio tukiweza kufika pale nyumbani harĩa hatingĩhota gũthiĩ ngari nyingĩ. In fact gwĩcia hau no ngari ya mwĩrĩ na ngari ya tungatĩri na family. Ho hena space no ti ngari hatingĩakorwo ngari nyingĩ. Na kũringana na ndĩrona kũhana gũkũ ndoya utabiri kidogo nderona mbura na kũu nĩ kũrĩ. Ũguo ona ũngĩthiĩ na hau wahota gwĩkora nĩ ũkwamire. Ũguo wĩtĩkĩra wathĩke ũige ngari harĩa ũkuonio. Na nĩ tũgũkorwo na refreshments. Ũguo na twarĩkia mathiko, twarĩkia gũthikana, andũ mandũ ndagatengere ngari-inĩ, mũtũhe kahinda nĩ tũgũkorwo tũkĩmũtuga kwĩna rũra. Na ngwĩciria ngwamba gũkinyia hau. I hand over back. Thank you very much. Na nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho wega, ona no twagũcokeria ngatho. And may God bless you so much. No ũtanamenya njĩtagwo George Mashau wa Njoroge na tũitũra rĩmwe na nyina wa Wandia. Thank you. Thank you very much. Sitherũ twĩna mũrata ũtana tarĩ angĩ, Jesu nĩwe rĩĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri, Ngai ũcio naguo nĩguo wa magegania, atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua. David Kamau Kimani aroika marogũtongoria magũkinyia ikenero na arĩa makuire nĩ ũndũ wa wĩtĩkio marogũtũnga magũtwara itũra rĩrĩa rĩtheru rĩa Jerusalemu ĩrĩa njerũ ya tene na tene. Mbũtũ ya araika ĩrĩa ĩgũtũnga ĩkĩinaga ĩgũtware kũrĩa Lazaro anĩnĩirwo thĩinĩ wake, ũroge na ũhurũko wa tene na tene nĩ ũndũ wa Yesu Kristo mwathani witũ. Rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga. Ona tũngĩmatha guothe twona ũngĩ ta ũyũ, aca tũtiona ũngĩ ũngĩtũigua ta
witũ mwene hinya wothe nĩgetha rĩu tũrane hamwe na ithuĩ na nĩgetha gĩikaro kĩu kĩharĩrĩirio mwĩrĩ wa ndungata ĩno yaku ithe wa Kimani. Mwathani nĩ karũgendo karitũhagĩra family na no mũhaka ithe witũ wĩra ũrĩkĩrĩre handũ hau. Twahoya wĩtĩkĩre karũgendo kau Mwathani gũtongoria timu yothe na mũthamaki mwene thonyitĩrĩre nyina wa Wandia na ciana ciake. Na rĩu tondũ handũ hau hahanaga nĩ haku gathiĩ na wega na ithuĩ tũtigwo na Mwathani, nĩ harĩ rita tondũ nĩ kũgucania, no Mwathani twagũthaitha ndũgetĩkĩre ũhoro ũcio ũmakuwe nginya ũmanine. Twahoya ũmanyitĩrĩre, ũmamenyerere, ũmaikarie na ũmeke wega Mwathani Ngai. Kwĩna mbura, kwĩna ũtenderũ, ona handũ hau nĩ tũĩ no hainamu hanini. Nĩ twahoya wĩra waho Mwathani ũhũthe, na twagũcokeria ngatho Ngai nĩ gũtũhe men arĩa marutaga mawĩra maritũ mũno Ngai, na wĩra ũrĩa twetereire handũ hau ũkũrutĩkana ũrĩke tondũ Ngai nĩ ũtũhete arũme a gũtũteithia. Mwathani gĩtũrathime ithuothe na tũgĩthiĩ tũrane hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Mwakinya harĩa irima-inĩ wĩra warĩka, mũtungatĩri nĩ aitangatha kĩrathimo tondũ tũrĩ o service-inĩ. The blessing will be pronounced there when the service is finished. Ngai amũrathime. Nĩ mũkũnjaga na nyina wa Wandia ndigũthiĩ hamwe na inyuĩ, twĩna gĩikaro tũraikara na atungatĩri, tũkwambagia 1 o'clock na nĩ ngũthiĩ gwĩturanĩra na atungatĩri. The Lord bless you. I'll come to see you. No toguo tũigane atĩ Mwathani nowe ũigaga irĩko. The Lord bless you. Amen. Thank you so much, Archdeacon, and also our area dean. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na mũthikabu. God bless you so much. Ngai agĩtũrathime na atĩke wega. Mwathani aroikara na inyuĩ. Aroikara na ngoro. Arĩ ngoro cianyu na igũrũ. Tũgũciroria na igũrũ kũrĩ Mwathani. Tũgĩthiĩ na ũhoro nake Mwathani Ngai witũ tũrane hamwe na ithuĩ igongona rĩa mitha nĩ rĩathira. Rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ, twarana na Mwathi Jesũ, mogwati-inĩ maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ wiki, twarana na Mwathi.
gĩgathirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe Mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma ndarĩkia rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe nĩngakenaga igũrũ na ngũina magĩrĩre nĩ ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira ngũgũithia kĩhatĩri-inĩ o ta nguo ndĩmbũku ũhumbe gĩkeno gĩaku hotage gũgũkumia mũciĩ ũcio wa igũrũ kũu wendaga njũke meciria magoro yakwa nĩ maũcũthĩrĩirie nĩ ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira Mwathani nĩ ũngũrĩte o hamwe na indo ciakwa tawa ũcio ũnjakĩirie nĩ wa gũkũcithia nĩguo nyonie andũ othe atĩ wĩ mũhonokia Mwathani ũrogocagwo nginya tene na tene nĩ ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira nama nĩ ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro nakĩo Jesu andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira magatũra ona Jesu kuo mũciĩ mwega wa igũrũ makaigua wega ngoro arĩa mamwendete gũkũ thĩ igũrũ magatũra igũrũ igũrũ kwa Ngai magatũra ona Jesu kuo magatũra ona Jesu kuo mũciĩ mwega wa wendani magatũra hingo ciothe arĩa matheretio gũkũ thĩ igũrũ kwa Ngai magatũra igũrũ igũrũ kwa Ngai magatũra ona Jesu kuo magatũra ona Jesu kuo mũciĩ mwega wa gĩkeno magatigana na thĩna mamũikĩra megũkũ thĩ igũrũ kwa Ngai magatũra igũrũ igũrũ kwa Ngai nao magatũra ona Jesu kuo nake Jesu akiuga niĩ nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo ũrĩa wĩhokete niĩ ona akua no agatũra muoyo na mũndũ o wothe wĩ muoyo na akehoka niĩ ndarĩ hĩndĩ agakua nĩnjũĩ atĩ mũngũri e muoyo na atĩ nĩngarũgama thĩ ĩno o ithirĩro-inĩ ona
ona ikonde ciakwa ciarĩkia kwĩha nĩngona Ngai, ota itarĩ na mwĩrĩ wakwa nĩngamwĩonera niĩ mwene, na maitho makwa kĩũmbe nĩmo makamwĩonera, na ti mũndũ ũngĩ. Tũtiarehire kĩndũ ona kĩmwe gũkũ thĩ, na ũndũ ũyũ nĩ wa ma, atĩ tũtikahota ona njĩra kũruta kĩndũ kuo. Nĩ Jehova raheanire, na nĩ Jehova wacoka kũiyĩra. Rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogathwo. Nake Jesũ akiuga, niĩ nĩ niĩ muoyo na nĩ niĩ kũriũka, ũrĩa wĩhokete niĩ ona akua no agatũũra muoyo, na mũndũ o wothe wĩ muoyo akehoka niĩ ndarĩ hingo agakua. Nĩnjũĩ atĩ Mũngũri e muoyo, na atĩ nĩngarũgama thĩ ĩno o ithirĩro-inĩ, ona ikonde ciakwa ciarĩkia kwĩha nĩngeyonera Ngai ona itarĩ na mwĩrĩ wakwa, na nĩngamwĩonera niĩ mwene, na maitho makwa kĩũmbe nĩmo makamwĩrorera, na ti mũndũ ũngĩ. Tũtiarehire kĩndũ ona kĩmwe gũkũ thĩ, na ũndũ ũyũ nĩ wa ma, atĩ tũtikahota ona njĩra kũruta kĩndũ kuo. Nĩ Jehova raheanire, na nĩ Jehova wacoka kũiyĩra. Rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogathwo. Nake Jesũ akiuga, niĩ nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo. Ũrĩa wĩhokete niĩ ona akua nĩ agatũũra muoyo, na mũndũ o wothe wĩ muoyo na akehoka niĩ ndarĩ hĩndĩ agakua. Nĩnjũĩ atĩ Mũngũri e muoyo, na atĩ nĩngarũgama thĩ ĩno ithirĩro-inĩ, ona ikonde ciakwa ciarĩkia kwĩha nĩngona Ngai, ona itarĩ na mwĩrĩ wakwa nĩngamwĩonera niĩ mwene, na maitho makwa kĩũmbe nĩmo makamwĩrorera, na ti mũndũ ũngĩ. Tũtiarehire kĩndũ ona kĩmwe gũkũ thĩ, na ũndũ ũyũ nĩ wa ma, atĩ gũtirĩ ona kĩndũ ona kĩmwe tũkahota kũruta kuo. Takutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Mwathani witũ Jesu Kristo, tondũ wa ũrĩa wakomire mbĩrĩra-inĩ na watũmire mbĩrĩra ciothe cia arĩa magwĩtĩkĩtie ituĩke theru, tũma atĩ mwĩrĩ wa David ũhurũke haha tĩĩri-inĩ na thayũ, na ũtũme atuĩke kũnyitanĩra nawe ũhoro-inĩ wa kũriũka gwaku, nĩ ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru, nĩ ũndũ wa Yesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Njia yangu iwe ndefu, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake. Moderator Kimani, go and release the father together with
Mũndũ ũrĩa ũciarĩtwo nĩ mũndũ mũka aikaraga o ihinda inyinyi na nĩ aihũirwo nĩ thĩna, akũraga nake agatuo ta ihũa, na ningĩ ateng'eraga o ta arĩ kĩruru na ndakindagĩria. Hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ muoyo-inĩ, ona hĩndĩ ĩyo tũrĩ o gĩkuũ-inĩ, tũtingĩhota gũcaria gĩteithio kũrĩ ũ tiga wee Mwathani. Wee ũrakaraga nĩ ũndũ wa mehia maitũ o ta ũrĩa kwagĩrĩire. No Mwathani Ngai mũtheru mũno, nawe Mwathani wĩna hinya mũno, ningĩ wee mũhonokia witũ mũtheru na ũiyũirwo nĩ tha, tiga gũtũneana kũrĩ morũrũ marĩa moru ma gĩkuũ gĩtathiraga. Mwathani, wee ũiyũirwo, Mwathani, wee ũĩ maũndũ marĩa mahithe ma ngoro citũ, tiga gũthinga matũ maku na tha nĩguo wage gũtũigua twakũhoya. No Mwathani mũtheru mũno, wee Ngai mwene hinya mũno, nawe mũhonokia mũtheru, na ningĩ wee ũiyũrĩtwo nĩ tha, nawe mũciri wagĩrĩire wa mĩndĩ na mĩndĩ, tũkirĩre na ndũgatũteng'erie na tũrekerere gũtũma atĩ tũgwe tũtigane nawe nĩ ũndũ wa morũrũ ma gĩkuũ ona marĩkũ thaa ĩrĩa matukũ maitũ magathira. Ndĩmuohore nĩ Kristo, rĩrĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ũgathikwo mbĩrĩra, ndĩthiĩre kwĩ Jesũ hurũke, nĩngatuĩka mũhiki wa Kristo, rĩrĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ũgathikwo mbĩrĩra, ndĩthiĩre kwĩ Jesũ hurũke, nĩngakinya ũnene-inĩ wa Kristo, rĩrĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ũgathikwo mbĩrĩra, ndĩthiĩre kwĩ Jesũ hurũke, kwĩ atheru ngonaga igũrũ, rĩrĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ũgathikwo mbĩrĩra, ndĩthiĩre kwĩ Jesũ hurũke, gwĩ gĩkeno gũtikagĩa maithori igũrũ, rĩrĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ũgathikwo mbĩrĩra, ndĩthiĩre kwĩ Jesũ hurũke, kwĩ ũkengi ngonaga he Kristo, rĩrĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ũgathikwo mbĩrĩra, ndĩthiĩre kwĩ Jesũ hurũke. Tondũ Ngai mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa watho ciake nyingĩ, kuoya roho wa ndũgũ ĩno itũ yaku wa David ĩrĩa twendete, nĩ ũndũ ũcio nĩ twaigua mwĩrĩ wake tĩri-inĩ, tĩri nĩ ũcoke tĩri, na mũhu nĩ ũcoke mũhu, na rũkũngũ rũcoke rũkũngũ, na tũrĩ na kĩgĩrĩro kĩa mana gĩa ti itherũ atĩ nĩ akariũka one muoyo ũtagathira. Nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũkagarũra mĩĩrĩ ĩno itũ mĩthũku ĩhanane na mwĩrĩ wake wĩna mwago, nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa ma hinya matũmaga atorie indo ciothe ituĩke ciake. Gĩcoka agĩigua mũgambo oima igũrũ kiuga, andĩka, gũkena-rĩ nĩ arĩa akuũ arĩa marĩ kuoga metha-inĩ wa Mwathani gwatarĩ thutha ũyũ. Nake roho ekuga, nĩguo mahurũke mawĩra mao maritũ. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ.
Teo mtherisha matuigana Otaitwa garama twehagia Rosana magirini Na utokugi uruini Yudu thamakine waku Ona hinya ona kugocwo tene na tene Amen. Ngai mwene hinya wothe we maroho mandu aria makuaga mehokete mwathani maturaga hamwe nawe Ningĩ we na buthi cia arĩa metĩkĩtire acereke gũtigana na mĩnoga ya mwĩrĩ mĩte gĩikaraga na gũkena na itarĩ na ũru kũrĩ we twakũgatha na ma nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtigithania ndũgũ ĩno itũ na mathĩna ma thĩ ĩno ĩna mehia na tũgũgũthaitha twĩtĩkĩre atĩ nĩ ũndũ wa ũtugi waku mwega gũtara ũhingia andũ arĩa athure nĩwe ihinda rĩtarĩ iraya na ũtũme ũthamaki waku ũhiũhe gũka nĩgetha ithuĩ hamwe na arĩa othe manakua mehokete na marĩtwa rĩaku rĩamũre tũkahingĩrio maũndũ marĩa mega twĩriragĩria na tũgakena mũno tũrĩ na mĩĩrĩ ĩno itũ na maroho maitũ nene-inĩ waku ũtathiraga wa mĩndĩ na mĩndĩ nĩ ũndũ wa Yesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai we wĩirwo nĩ tha ithe wa mwathani witũ Yesu Kristo ũrĩa wekũriũka ningĩ nĩwe muoyo ningĩ ũrĩa wothe ũmwĩhokete ona akuo nĩ agatũra muoyo na mũndũ ũrĩa wothe ũtũire na akamwĩhoka ndagakua mĩndĩ na mĩndĩ ona ningĩ we ũrĩa watũrutire na mũtũmwo waku mũtheru wĩtagwo Paulo tũtigae kũigua ũũru nĩ ũndũ wa andũ arĩa makomete thĩinĩ wake o ta ũrĩa andũ arĩa matarĩ na kĩĩgĩrĩro mekaga tũgũgũthaitha tũnyihĩtie thĩ witũ tuĩke ũtũriũkie kũrĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa mehia tũtigane namo tũthiage na mĩthiĩre ya ũthingu nĩgetha atĩ rĩrĩa tũgakua tũkahurũka thĩinĩ wake o ta ũrĩa tũkwĩgĩrĩra atĩ ndũgũ ĩno itũ nĩ yahurũka ona tũgũgũthaitha atĩ hĩndĩ ĩrĩa ya kũriũka kwa andũ othe mũthenya ũrĩa wa ithirĩro na ithuĩ tũkagaĩrwo tũrĩ andũ aku magĩrĩire agwĩtĩkĩrwo nĩwe na tũkaheo kĩrathimo kĩrĩa Mũrungu mwenda mũno akarathima andũ nakĩo arĩa othe makwendete na magwĩtigĩrĩte rĩrĩa kamero kani inyuothe ciana ndathime ciawa gwata ũthamaki ũrĩa mwathondekeirwo gwata kĩambĩrĩria gĩa thĩ ĩno gĩtigĩre gũtũhe maũndũ maya twagũthaitha ithe itũ irwo nĩ tha nĩ ũndũ wa mũtũthaithani na mũtũkũri ũrĩa ũtegagwo na kumagio Yesu Kristo. Amen. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega nĩgetha tũrie nyina wa Wadia na ciana ciake metĩkĩre kũheo tĩri nĩgetha maikie tĩri marĩ hamwe na wa Wadia na ciana ciake nĩgetha maikie tĩri na nĩgetha maugĩre baba wao ũhoro na ũhoro ũcio. Asante sana. Rĩu no tũikie hamwe in the name of God the Father, Son and the Holy Spirit. Amen. Thank you. Nĩ tũrĩ na sisters and brothers, where are you? No tuikie in the name of Father, Son and the Holy Spirit. Thank you. Sisters, marike we na brothers nĩ tũrĩ na ndĩreciria wenda na ũtawĩikũrũka haha nĩ ũtawĩikũrũka guka ndangĩhota gũikũrũka haha no nĩ kũrĩ na twana tũrĩa nĩ kũrĩ na andũ arĩa mangĩmarũgamĩrĩra mena hau rũgongo nĩ metigĩre gũikia tĩri handũ-inĩ ha guka na arĩa matuĩtwo guka ũcio metigĩre gũikia tĩri ona mena ha rũgongo no mararũmĩrĩra na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega nĩgetha twĩhĩke ũhoro ũcio ũkorwo kĩrĩ mwega. Asante sana. The other siblings, where are they? Ramana mwitaga mama, cousins, who are sure the name of family metikire guka. Cousins, aunties, ngetha marĩkia arata kĩarata Wadia na Kimani na Gatimo na nyina Wadia nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega nĩgetha tĩri ũyũ tũũtharĩkĩre ithuothe hamwe. Atiri angĩ a family matigarĩte hau cousins. Family members come please nĩgetha marĩkia rĩu tũratharĩkĩre tĩri ũyũ na ihenya ũtanaura tafadhali gũkorerwo mbura ya kwĩgwaga ihenya mũno.
family. Senior citizens aidha wajeri nane kimera senior citizens nigetha riu mwatu agwikia tiri maikia tiri abagista wikia tiri senior citizens arameha maikia tiri nigetha riu tuhingurire jeshi nigetha riu horo ucio kwa mwega naloka ni meha senior citizen kuma miaka 60 onwards ni kuma miaka 60 guthie na iguru ni mukiri hau wenda mwikia tiri maheteri hau tafadhali matethi ko maheteri maitu matiragikio mathie kahora na waya nigetha magikia tiri naike asante jeshi no ikorokage na haha nigetha uhoro ucio ukorwo ukiri mwega tafadhali marafiki jeni karibu lekera ucio thutha waku reke atumia acio maikie Jehova mwathani kumokia mbere ya dore watiganeria ndungata ciaku omagitagĩra nohotani mũingĩ umona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao umona ũgociro gũcokerera manyita mwathani na makĩmũraga mũthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona ũhotani mũingĩ umona ũgociro gũcokerera baba umona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao umona ũgociro gũcokerera Jehova nĩwe riumagarĩro rĩakwa ona ihũndũkĩra nawe mwathani ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ umana ũgociro gũcokerera baba umana ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao umana ũgociro gũcokerera Joshua erire Ngai mbara yaneneha riũa rĩrĩrũgame o hau rĩrĩ nyambe ndĩtoranĩrie kũrĩ thũ ciakwa umana ũgociro gũcokerera baba umana ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao umana ũgociro gũcokerera onei nĩ wendo taria atĩa Ngai witũ atwendete naguo nĩatuĩkire ciana cia Ngai nĩ wamagegania mwathani hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigakua na marundurundu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ no nĩnjũĩ agũranĩrio tũkahanana nake Jesũ hutia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigakua na marundurundu nĩgetha nyone wega
bata tukionoria watu kwereire utaria kerengai wakwa ligekwa na marudurudu negetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria ũkahana ta kũu igũrũ Jesũ akĩoya kanitha wake gĩkeno gĩkaira ta mbura tũkĩonoria watũkwĩrĩire uteria kĩrĩ Ngai wakwa ndigekwa na marudurudu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria ndikanaga njũthĩrĩirie ngũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ ngoretwo moma mecũthĩrĩirie makiuma thĩ no hotani mũingĩ thiaga thĩinĩ wa roho gahoyaga thĩinĩ wa roho gakenaga thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa mahinda rĩrĩ nĩgũcũthĩrĩria njamba ciothe iria cia Mwathani ikĩrũa na mathaita merũ makĩroho matangĩhoteka ndĩthiaga thĩinĩ wa roho gahoyaga thĩinĩ wa roho gakenaga thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa Maisiraeli marendera Ngai mehereirio nĩgũthiĩ rũgendo tondũ matia ndĩnakanaga nyone ndĩthiaga thĩinĩ wa roho gahoyaga thĩinĩ wa roho gakenaga thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe Vai mũrũgamĩre rĩu. Vai mũrĩ.
Tukainaga hosana, tukainaga hosana, tukiororoka geteire kiatari, tukainaga hosana, tukainaga hosana, tukiororoka geteire kiatari, tukainaga hosana, tukainaga hosana. Tukainaga hosana, tukiororoka geteire kiatari, tukainaga hosana, ukinyokia ukahora njerekeire omatu-inĩ na nĩnjũĩ nĩngakinya ngahurũke na Mwathani nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokia niĩ ndikahũta kana nyote na niĩ rĩrĩa ngũigua ta ingĩnoga hinya mũingĩ nĩheagwo ngombĩrĩria ngarathimwo niĩ ngakinyũkia rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokia niĩ ndikahũta kana nyote nakuo kũrĩa gũtangĩgereka ngathĩ njega Jesũ Kristo ikahatwo rũtenderũ kana irĩma rũgendo-inĩ nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokia niĩ ndikahũta kana nyote nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokia niĩ ndikahũta kana nyote na thĩ ciothe nĩ igathira thĩ njerũ na igũrũ rĩerũ nĩ iharĩrĩirio nĩ Ngai ndonire Jerusalemu gĩikũrũka ta mũhiki agemeirio mũthuriwe arĩ na ũkengi mũnene maũndũ marĩa ndonire tondũ nĩ makwĩhokeka na nĩgagakinyanĩra ndonire Jerusalemu gĩikũrũka ta mũhiki agemeirio mũthuriwe arĩ na ũkengi mũnene gũtũũra ndĩ Ngai wanyu na inyuĩ mũtũũre mũthakwa nĩngamũgiria maithori ũtigacoka kũrĩra ndonire Jerusalemu rĩa njerũ ĩgĩikũrũka ta mũhiki agemeirio mũthuriwe arĩ na ũkengi mũnene tũkwenda kũhanda mũtharaba ũyũ haha nĩgetha andũ othe maregeraga haha makamenya atĩ David nĩ atũrirwo nyũmba-inĩ ya Ngai na agĩbatithio na agĩtuo mũkristiano na nĩkĩo tũhandaga mũtharaba nĩgetha andũ makona atĩ nĩma mũndũ ũcio nĩ abatithirio na agĩtuo mũkristiano. Rĩu tũkũhanda mũtharaba ũyũ in the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Tũhĩrĩre rĩa mũtharaba Asante sana, reke ituhoe. Ngai mwene hinya wothe ũtũũraga tene na tene, nĩtwagũcokeria ngatho Mwathani Ngai nĩ kũreka tũkinyie wĩra ũyũ hau twaũkinyia
na mwathani Ngai nĩ moko-inĩ maku twerekereria family na moko-inĩ maku. We nĩwe gũtigwo hamwe nao mwathani Ithe witũ wa igũrũ, twahoya nĩgetha ũtigwo hamwe nao ũmaragĩre ũtuĩke ithe wa Ithe witũ wa igũrũ. Na mwathani Ngai tũkumagara ithuĩ tũkaumagarania hamwe na ithuĩ, na nĩgetha Ngai mwene hinya wothe ndokũmarathimwo nĩwe. Nĩtwahoya Ngai mwene hinya wothe nĩgetha wega waku tũigane, na kĩrĩa mwathani kĩmũcio kĩngĩrĩo kana kĩngĩnyuo gĩtherie mwathani Ngai no kĩrathime, nĩgetha andũ aku mwathani Ngai makĩrĩa na makĩnyua mwathani Ngai megwatĩre kĩrathimo gĩaku. Na mũciĩ ndũkanahoe gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, na nĩgetha Ngai rĩtwa rĩaku rĩtũrĩkumĩrĩra rĩtĩagwo. Nĩtũgũcokeria ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwega kuma mbura nene, no Ngai wacoka wamĩnyita twagĩa na rĩrĩa rĩeganĩrie na igongona rĩrĩ, na mwathani Ngai mũthuri ũyũ twamũhurũkia wega kwĩna thayũ waku, ũgĩtũrathime na ũtuĩke wega. Na rĩu mwathani Ngai mwene twaneana moko-inĩ maku anake aya macoke tĩĩri ũyũ marathime, ũririkane mĩciĩ yao na mĩtũrĩre yao mwathani Ngai nĩgetha matũũre magathaga rĩĩtwa rĩaku na marĩkumagia nĩ ũndũ wa Yesu Kristo mwathani witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũtangĩmeka ũrĩa ũtariĩ, ũrekere ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu onakuo, nĩgetha mũtũũre mũtegere mwendetwo nake mũrũ wake wa mũmwe Yesu Kristo, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe mwene hinya na kĩamũre kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie hamwe na inyuĩ na gĩtũũranie hamwe na inyuĩ kuuma rĩu nginya tene na tene. Ime twakũhoya turĩrie kĩrathimo mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. MC rĩu nĩegũka nĩgetha igĩrĩrie mau mangĩ mwatũgũthiĩ mũthiĩ na wega na Ngai amũrathime. Na andũ itũra rĩrĩ nĩmwatũkenia mũno nĩ unity nene mũno, anake itũra rĩrĩ thengiũ mũno nĩ unity njega, na andũ othe itũra rĩrĩ athuri na atumia ona ciana, Ngai amũrathime na mũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra ũguo, na Ngai atũre amwĩkĩte wega. Nĩtwakena mũno mũno MC, itũra rĩanyu nĩ rĩa goro mũno, nĩtũkũmwetha na ithuĩ mũtũtinĩrie kamũgũnda tũgĩikaraga gũkũ. Asanteni sana. Thank you mũtungatĩri. Nĩ ngũria nyina wa Wandia akuhĩrĩrie. Nyina wa Wandia. Kimani, Gatimo, Wandia, karibieni tafadhali. Mama kwa wapi? Kimani. Ihua rĩu rĩrĩa mathĩ, rĩrĩa mũnengere mathĩ ihua rĩu. Wandia. Mama pone kali orang yang bisa. Thank you, thank you. Wandia, Kimani, Gatimo. Wandia jamuona. Nuru na Wandia hau. Anakuja. Ah, sawa. Tukĩrĩkia kũigĩrĩra rĩu hena brothers na sisters makorwo me hakuhĩ. Ithe wa Kimani, Diana mũkorwo mwĩ hakuhĩ. Ona tumetereirie ũguo nĩ mũigua nĩ twahoera gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ũguo mũtigatũtigĩre. Mũkorwo mwĩ patient hanini tu. Tũrĩkie ũhoro ũyũ wa mahũa. Wandia nĩ akinya? Okay. Mũhe njĩra hau ũkĩũkĩte. Turirie maru maku negoe no menyithie mabata maku hende ono leo
ndakuiguire nda yakaire kinyaga kayaka ikia uria moete naria kinya utiu ndonomwe ngayatigagia atakuingirie ngayaro igare timaoya maku ndarurukire ngĩakomaigua nĩndonire maithari maku ona ngĩigua mũcao waku nĩnda nĩakaire kinyaga kayaka ikia ũrĩa moete narĩa kinya gũtirĩ ũndũ nomwe ngayatigagia atakũingĩirie matungwire yine njoe kiria yo bataire ona mbere we oete ningorago jure njira nda yakaire kinyaga kayaka ikia uria moete naria kinya gũtirĩ ũndũ nomwe ngayatigagia atakũingĩirie Ngai mwene mahinda na ngamenya mũthenya na matha ningĩ nĩnjũĩ ihinda rĩrĩa rĩega nĩagũkũhe kĩrĩa woete ihinda rĩakaire kinyaga ngayaka ikia ũrĩa moete narĩa kinya gũtirĩ ũndũ nomwe ngayatigagia atakũingĩirie megwĩtaga rĩngĩ nĩũndũ ihinda rĩakwa nĩrĩo rĩrĩ rĩa gũkũhe kĩrĩa woete nĩguo ndũme we ũkĩgoce ihinda rĩakaire kinyaga kayaka ikia ũrĩa moete narĩa kinya gũtirĩ ũndũ nomwe ngayatigagia atakũingĩirie gũtũma kũmenywo wĩ wakwa na kũmenywo atĩ nĩngũiguaga ningĩ kũmenywo atĩ ihinda rĩakinya niĩ Ngai ndirĩ ũndũ itaingagia ihinda rĩakaire kinyaga kayaka ikia ũrĩa moete narĩa kinya gũtirĩ ũndũ nomwe ngayatigagia atakũingĩirie ihinda rĩakaire kinyaga kayaka ikia ũrĩa moete narĩa kinya gũtirĩ ũndũ nomwe ngayatigagia atakũingĩirie maru maku nĩguoe na ũmenyithie mabata maku hĩndĩ o na ũrĩo niĩ ndakũiguire ihinda rĩakaire kinyaga Ngai akaikia ũrĩa muoe
nomwe ngayatigagia atakuhikirie ngayaro igare timaoya maku darurukire ngakomaigwa nindonire maithari maku ona ngigua musao waku ininda nyakairikinyaga kayakaikia uria moete naria kinya utiundu nomwe ngayatigagia atakuhikirie matungwire yine njoe kiriayo bataire ona mbere weoete ningorago njurerejera ininda yakaire kinyaga kayakaikia uria moete naria kinya utiundu nomwe ngayatigagia atakuhikirie ngai mwene mahinda na ngamenya muthenya na matha ningene njoe ihinda riria riega niagukue kiria woete ihinda nyakaire kinyaga ngayakaikia uria moete naria kinya utiundu nomwe ngayatigagia atakuhikirie megwitakarenge nyundu ihinda rekwanene orere yaokoe kiria woete niguo ndume ukigose ihinda yakaire kinyaga kayakaikia uria moete naria kinya utiundu nomwe ngayatigagia atakuhikirie igutumae umenyo wi wakwa na kumenywa ati nikuiguaga ingikumenyo ihinda ria kinya nie ngai ndire undu itaigagia ihinda yakaire kinyaga kayakaikia uria moete naria kinya utiundu nomwe ngayatigagia atakuhikirie ihinda yakaire kinyaga kayakaikia uria moete naria kinya utiundu nomwe ngayatigagia atakuhikirie maru maku negoe na umenyithie mabata maku hĩndĩ ono rĩo niĩ ndakuiguire ihinda rĩakaire kinyaga ngayakaikia ũrĩa moete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe ngayatigagia atakũhikirie ngayaroiga ti mahoya
maku ndarurũkire ngĩakũmaigua nĩndonire maithori maku ona ngĩigua mũcao waku ihinda mĩaka irĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa muoete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie matungwire yine njoe kĩrĩa yobataire ona mbere weoete nĩngoragwo njũrĩa rĩnjĩra ihinda mĩaka irĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa muoete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie Ngai mwene mahinda na ngamenya mũthenya na matha ningĩ nĩnjũĩ ihinda rĩrĩa rĩega nĩagũkũhe kĩrĩa woete ihinda mĩaka irĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa muoete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie megwĩtaga rĩngĩ nĩũndũ ihinda rĩakwa nĩrĩo rĩrĩ rĩagũkũhe kĩrĩa woete nĩguo ndũme we ũkĩgoce ihinda mĩaka irĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa muoete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie gũtũma ũmenywo wĩ wakwa akũmenywo atĩ nĩngũiguaga ningĩ kũmenywo ihinda rĩakinya niĩ Ngai ndirĩ ũndũ itahingagia ihinda mĩaka irĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa muoete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie ihinda mĩaka irĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa muoete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie maku nĩguo woe na ũmenyithie mabata maku hĩndĩ o norĩo niĩ ndakũiguire ihinda mĩaka irĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa muoete na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie Ngai aroiga ti mahoya maku ndarurũkire ngĩakũmaigua nĩndonire maithori maku
ona ngigua musayo waku ininda miaka iri kinyaga kaya kaikia uria moete naria kinya utiu ndonomwe kaya tigagia atakuikirie matungwire yine njoe kiria yo bataire ona mbere weoete ningorago njure rijira ininda yakaire kinyaga kaya kaikia uria moete naria kinya utiu ndonomwe ngaya tigagia atakuikirie ngai mwene mahinda nangamenya muthenya na matha ningene njoe idari ria rega ria gukue kiria woete ininda yakaire kinyaga ngaya kaikia uria moete naria kinya utiu ndonomwe ngaya tigagia atakuikirie tagarenge nyundo inda rekwane ne olele ya okoe kiria oete niguo ndume me ukikose inda yakaire kinyaga kaya kaikia uria moete naria kinya utiu ndonomwe ngaya tigagia atakuikirie tumae umenyo wi wakwa na kumenywa ati nikuiguaga